Ũngĩgathiĩ harĩa amabiara ũyũ wauma kũrĩa, tondũ nĩ njũĩ nĩ morĩte, amabiara ũyũ woka gũtungata prophetess, menya ekũmũtungata kila pahali. Ĩ, ũkorage njamba ĩkĩgĩire kũndũ, ĩ, mamu ũrenda atĩa, nĩkĩ ũrenda ngũgũrĩre bathi? Mametaga mamu. Ũkorage mũndũrũme akũrĩte maitho ta mbĩa ngwatie nĩ mũtego akĩhũra nguo bathi kana akĩ reke ndige kũgwata kĩu kĩngĩ, tondũ mekuo arũme mahikĩte na atĩ me kanitha-inĩ. Ũcio ti ũtungata, ũcio nĩ ũcaitani, ũcio nĩ ũndaimono. Andũ nĩ marũmĩrĩre Ngai wa ma. Andũ nĩ marũmĩrĩre Ngai wa ma. Gũkomania kwa mũthuri na mũtumia nĩ mehia? Ti mehia gwĩkĩrĩrwo mũno. O ndagĩka o yothe, o harĩa kwahotekeka, ĩtagwo tuatua. O ndagĩka o yothe harĩa kwahotekeka, o harĩa hothe hahotekeka, thiĩ ũkome nake, tondũ kĩu nĩkĩo gĩatũmire mũhikanie. Hatirĩ handũ tũhoyaga rũtha tũkera Ngai, Mwathani, njĩtĩkĩria mwĩrĩ ũyũ wĩke atĩa, ũkĩre. Mwĩrĩ ũyũ ũkagĩra automatically tondũ nĩ wendete mũndũ ũrĩa, na ũndũ ũcio ti mehia gũkomania ona ũkĩroka gũthiĩ kanitha. Yeah. Na akĩmwĩra, wona warĩkia kũingĩra bedroom rĩ, thĩinĩ wa wardrobe ĩrĩa ĩ harĩa rĩ, mũndũ wa Ngai ombirwo, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkoma na kĩndũ gĩtagwo night dress. Night dress nĩ ya kuma njogi thiĩ bata. Wagĩrĩirwo nĩ gũkoma ũrĩa waciarirwo, bora mwĩna mũthuri wake waku. No rĩu ũmũthĩ ũyũ kwĩ marakoma na magoti, ũngĩ agakoma na mũbuto, kĩnyatha, baika atĩ ĩtagwo anti gadget rape, ndakarĩmbwo nĩ mũthuri, na nĩ mũthuri wĩ nake hau. Kũrĩ matarĩ nginya jeans ya ciarũme ao, na mũndũ ũcio ũngĩmũkora kanitha-inĩ akiuga, "We worship you, we worship you." For what? Onake mũtumia no ngai ĩngĩ ya kerĩ wanyita. Na mũtumia ona angĩthiĩ mũciĩ ũheo na ngo ĩrĩa yothe ũkũnengerwo nayo, no nginya ũrĩturia maru na wĩinamĩrĩre. Ĩyo nĩ ngai ĩngĩ. No nginya ũrĩturia maru, wĩinamĩrĩre, wĩre Ngai nĩ wega na nĩndaturia maru, rĩu ũcoke ũthiĩ na mbere na kĩ. Arũme arĩa twĩnao thikũ ici, Ngũgĩ, kwĩ mũndũrũme wĩna ngano, kwĩna thaa ici nĩ ngano ĩragethwo na gũkũ kĩrĩa karaũ. Kwĩ mũndũrũme wĩna ngano ĩragethwo, kũrĩ na nyũmba ĩragitwo ta ĩno haha, kũrĩ ũngĩ wĩna ena ngũrwe, ena ng'ombe na gũkũ kĩrĩa na gũkũ kiricũi, ena ngano ĩngĩ ĩragethwo na roko. Mũndũrũme ũcio nake aingĩra nyũmba akoma ũguo, cianjagia gũthungũka haha, ũkaigua ngũkũ ciagamba kukukuku, ĩyo nĩ kĩrĩa nĩ ciki machi. Ũkaigua ngũrũ ciagamba haha, icio nĩ irio cia ngũrũ. Ũkaigua ngano yagamba haha. Mũndũrũme ũcio ona angĩthiĩ ũrĩrĩ akome ũguo, mũtumia amũhutie, ahanaga karaĩ ka ibati kararĩte njage kahehu, aigĩrĩrwo guoko ũguo, ũigua mũrĩrĩ Kamau. Nĩwanyita? Mũtumia ũcio nĩ egũthiĩ nja. Nĩkĩ? Tondũ mũndũ ũyũ anyitanĩirie maũndũ mothe. Reke ngũteithie ngwĩre ũndũ ũmwe, na gĩkĩ nĩkĩo andũ aya matendaga tũgwete. Sex ti kũgũrũ, sex ti guoko, sex yumaga haha. Kũrĩ athuri matarethamba, aruta kĩratũ ũguo no ambire kũkĩiga harĩa nja. Koraga mũtumia ikarĩte ũguo ta hithi ĩranyita thaha kũrĩa nyama cireka atĩa, cirarugĩrwo, ikarĩte ũguo. Kũrĩ andũ mamenyerete kũrũgĩra atumia ao ta kamũithikiri ga kũiya. Wanyita? Agoka, "Ii, tũtiĩrĩgaine hia." Nĩwanyita? Mũtumia nĩ agĩrĩirwo nĩ kũharĩrio. Mũtumia nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhutio matũ, maitho, ũgaikũrũka ũkahutia. Sulaimani augaga tũnyũrũ twaku tũhana mahatha merĩ mathiĩ, ũkahutia ciero, ũgoka ũkamumunya mũndũ ona angĩkici matiũĩ nĩ kĩĩ. Nĩ njĩraga mũthuri ũmwe kũngora akanjĩra, reke ngwĩre, niĩ ndorĩire kwa mũtumia ũrĩa tondũ nĩ akicaga. Andũ aya nĩ maregire maũndũ marĩkũ? Rĩu endaga gũka tũkũgũrũgĩra ta mũithikiri wa kwĩ mũndũ ũyũ anyuĩte kurotoni, mũndũ ũyũ anyuĩte njohi ĩngĩ ĩnungaga mai, mũndũ ũyũ anyuĩte kĩnyamũ kĩngĩ mũkinye ndagakinya. Mũndũ ũyũ acoke akwĩre atĩrĩrĩ, nĩ akora mũtumia. Ona atumia me hinya, Ngai amaririkana. Nĩ makona Ngai. Atumia nĩ makona Ngai. Tirĩ mũtumia ũgathiĩ kwa ngoma reality ũguo. Rĩrĩa twathiĩ harĩa gĩtanda-inĩ na njuge ũguo nĩgetha mĩciĩ ĩcokanĩrĩre, rĩrĩa tũrĩ ũndũ-inĩ ũyũ, Mr. Ngugi, wa kĩndũ gĩtagwo kĩhiko, rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa gĩko gĩkĩ, tondũ gĩkĩ gĩkagwo hatarĩ gũconoka, gĩkĩ ti gĩko gĩa gũconoka. Na nĩ gĩko gĩtũmaga andũ mathigine me gĩkĩ njaga. Gĩkagwo gwetagwo ĩ na ũgatũma mũndũrũme mũgima ageta mamu wao akamwĩra, "Mami, haha ndĩ ĩ," kĩrĩa gĩtũmaga mũndũrũme eranĩre mũgũnda harĩa ahithĩte. Ĩ, mũndũrũme ũramenya nĩ atareka atĩa. Ndũkanaige biacara mbere kũrĩ mũkaguo, ndũkanaige ũtungata mbere kũrĩ mũkaguo, ndũkanaige maũndũ maku mbere, iga mũkaguo mbere tondũ nĩwe wahikirie. Yeah. Nĩ ndakũgeithia mwĩrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC, mũmbui wa mbere ya marigũ. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ ũthiĩte na mbere kũrũ support na njĩra ya gũ-subscribe, gũ-share na gũ-comment. Tũkwĩraga ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ũngĩthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩrũgama hamwe na ithuĩ. Ona andũ arĩa metĩkagĩra gũtuĩka partners aitũ, nĩ tondũ ithuĩ channel ĩno tũkwĩraga twetirwo tũcenjie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno ta ũrĩa kũngĩhoteteka. Na ũngĩenda kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ twakĩre andũ manyũmba na tũkorwo tũkĩmacenjeria mĩtũrĩre, ngwĩraga ũkanjaragĩria nĩgetha tũkorwo tũgĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno ta ũrĩa kũngĩhoteteka. Ũmũthĩ ũranyamũkĩra itũra rĩa Keno, kũndũ gwĩtagwo Mũrathi Furnitures. Mũrathi Furnitures. Furnitures makwendagĩria indo cia nyũmba nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũgĩikara handũ hega. Makwendagĩria itĩ njega cia kĩrĩu, makwenderia itanda, makwenderia shoe rack, makwenderia metha na makwenderia ciothe cia nyũmba nĩgetha gũtigĩrĩra nyũmba yaku nĩ yatuĩka ya gũkorwo ĩgĩkinyanĩra. Wathiĩ harĩa Keno kana harĩa Murang'a mena branch ĩho na tondũ hena namba ciao cia nomari nĩgetha ũkorwo ũkĩmoria kĩrĩa mangĩtuĩka gũkorwo magĩkwenderia. Bishop Kĩama nĩ ũmwe witũ na nĩ tũkoretwo twĩ hamwe nake na nĩ akoretwo agĩtũhe ũhoro o ũrĩa kũrĩ. Bishop Kĩama ndagũraga guoya, aragia ma tondũ ma nĩyo ĩtũraga na yohoraga andũ kuma ũkombo-inĩ. No nĩ ngwenda mbere ya ndĩmũnyitĩte ũgeni ngũrikanie atĩ nĩ twĩ na kambuni ya mwanya mũno ĩkoragwo ĩtũnyitĩrĩire na arĩa matũmaga tũhote gũkorwo tũgĩka maũndũ maya metagwo Promito Sacco. Promito Sacco mokĩte gũcokia mahoya marĩa tũire ũhoyaga na njĩra ya gũkwĩra atĩ rĩu no ũgĩe na gwaku. Marakwĩra angĩkorwo nĩ wahoire Ngai akũhe kĩea na agĩkũhe kĩea rĩu ndũrabatara gũikara gwa gũkombora, ũrabatara gũikara ũkĩaragia nao nĩgetha magũteithĩrĩrie ũgĩe na gwaku. Ũreka atĩa? Ũrathiĩ kwao, wathiĩ kwao ũkamera ũrenda nyũmba ya 2 bedroom, 3 bedroom, 4 bedroom, 5 bedroom, mũgatarana mbeca. Mwatarana mbeca rĩ, mũkerana nĩ mbeca cigana ũna. Merana nĩ mbeca cigana ũna rĩ, ũkerwo ũkamera magwakĩre kĩea-inĩ gĩaku, magwakĩra kĩea-inĩ gĩaku, ũmarĩhage oro mweri oro kahora oro kahora oro kahora. Maita maingĩ ngwĩkithagia mathabu ngakwĩra atĩrĩrĩ, ta imagine mbeca iria ciothe ũrĩhaga nyũmba rĩ, korwo ũrĩhaga Promito rĩ, no ũkorwo nĩ ũngĩarĩkirie kũrĩha nyũmba ĩyo na ĩgatuĩka yaku. Maraka nyũmba kĩea-inĩ gĩaku na marahũthĩra mbeca ciao, ũmarĩhage oro kahora oro kahora. We nĩkĩ ũrate? Ingĩra gwa Promito Sacco na ũmorie ciũria ciothe iria ũngĩenda kũmoria kũhĩtũkĩra namba iria cirahĩtũka thĩinĩ wa screen ĩno yaku nĩgetha ũgĩe na anja ya maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũkĩyũria. Nyite ũgeni Bishop Kĩama thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Karibu sana. Thank you, tũgakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Bishop wĩ mwega? Karibu. Hey, long time no see. Tũtirĩgaine, tũtirĩgaine twĩna thirikari ngũrũ no twĩna njerũ ya Hustler Rĩu thaa ici rĩ, rĩu mũndũ waku ndarahĩtithirio. Rĩu nĩ arahĩtithirio na ndĩragĩcokeria Ngai ngatho mũno. Nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo gũtirĩ ũndũ Ngai ekaga atamenyithĩtie mũnabii wake. Na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa kiugo kĩu Ngai arakinyanĩirie kũhĩtũkĩra Bishop Kĩama. Yes, niĩ ndirĩ na ũru. Rĩu rĩ, ta tũgeithie ũgĩtwĩre ũkoretwo ũhana atĩa. Niĩ ndĩ, reke ndĩmũgeithie mwĩroreri wakwa, niĩ ndirĩ na ũru, ngoretwo ndĩ thayũ na ngoretwo ndĩ na hinya wa Ngai na ũhoti wa Ngai. Ona akorwo intimidation nĩ nyingĩ, threatening nĩ nyingĩ, no kĩrĩa twĩ nakĩo Ngai ndendaga kĩguoya. Nyũmba-inĩ ya Ngai yendekanaga njamba, yendekanaga mũthamaki na kĩndũ gĩtagwo kĩ gĩtonga. Ũguo ithuothe rĩ, ndamũkaribisha thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, tũigue ũrĩa Ngai arenda, tũthondeke mĩciĩ, tũthondeke mũtũrĩre na nĩgetha Ngai atũririkane. Wagweta threatening, threatening kaĩ andũ maragũ threaten? Threatening nĩ nyingĩ mũno na thimũ iria ndĩramũkĩra nĩ nyingĩ mũno. Ĩ Bishop ndũkarie rĩngĩ, rĩu tigĩra hau wĩambe ũkire. No icio ti icio nĩ irio cia mũgendi. Yeah. Ũtige kwaria mũno. Ona twauma haha mũthenya ũrĩa twaumire haha ndiakĩrire haha itahũrĩirwo thimũ. Nĩ andũ makĩnjĩra ngathiĩ ngahunjie na haha handũ hetagwo anga ORJ thiĩ ngahunjie na hau nĩ mekũhe sadaka. Ngĩmera ndirĩ na bata nayo tondũ ti bata ndĩ naguo na sadaka. So thĩinĩ wa wĩra ũyũ wa Ngai rĩ, o ta ũrĩa Jesu mũrũ wa Ngai ethagwo nĩ andũ arĩa metagwo Afarisai nĩgetha mamũrage rĩ, ũguo noguo kũhana ona thaa ici. Ĩĩ, ũguo Koguo we wĩna thũ nyingĩ mũno tondũ nĩ ũraria ma. Thũ nĩ nyingĩ rĩu kũrĩ arata na thũ ti mĩrebi, thũ nĩ arĩa honoki marathecwo, arĩa mehithĩte harĩa gĩtina-inĩ kĩa honoki. Kuma tweka rũgano rũrĩa twekire haha nĩ wonete feedback andũ magĩkwĩra? Kuma rĩrĩa twekire rũgano haha rĩ, nĩ kũrĩ thimũ ciumĩte US, UK, kũndũ kũingĩ. Thimũ nĩ nyingĩ mũno ciumĩte magĩ testimony makiuga ũcio nĩ ũhoro ũrĩa wa ma, ũrĩa ũraria ũguo nĩguo tũgereire na nĩ twĩkĩtwo ũguo, no rĩrĩ twanaga harĩa tũkwĩitũrũrĩra. Ũguo nĩ nyamũkĩrĩte thimũ nyingĩ mũno Mr. Ngugi. Andũ nĩ atindĩke maguta. Andũ nĩ atindĩke maguta na andũ nĩ andũ andũ nĩ mahũthĩrĩtwo na rĩti nene mũno. Na kĩrĩa kĩramakirie niĩ kĩrĩa kĩmakĩtie arĩa mareka maũndũ maya nĩ mũndũ ingĩta baba ndĩmwĩre baba wĩ mwega ĩ, rika rĩa baba nĩo maretua mũnabii mũkũrũ nĩ ahĩngĩcaga mũnabii mũnini. Ũguo andũ aya rĩ magĩthiĩ rĩ mathiaga na thĩna no magĩcoka macokaga na ruo rũingĩ mũno. Ta hoe he mũndũ tũraririe nake mũno ndĩramũiguĩra tha mũno. Atwarĩtwo handũ nĩ mũratawe akerwo atwarwo thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo ũtungata-inĩ, no kũrĩa atwarirwo athire agĩkora mũndũ ekĩrĩte kanjũ na agĩkĩrĩte gakobia no atekũmenya atwarĩtwo kwa mũndũ mũ atekũmenya ndĩrakũhe ũhoro wa hwaĩ mathaa-inĩ ma thaa inya atekũmenya atwarĩtwo kwa mũndũ mũgo. Mũtumia ũcio aranjĩrire maũndũ marĩa agereire hĩndĩ ĩyo na ruo rũrĩa agereire na ndagĩka-inĩ ĩno tondũ ndarĩ Kenya nĩ ambire gũthiĩ kidogo, aranjĩrire ruo rũrĩa agereire aririkanaga ũrĩa ekĩirwo kũndũ kũu ngoro ĩkahahũka. Kayekĩirwo atĩa? Akahana rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo atĩ ũririkanaga ndege waigua ndege yaruruma igũrũ ũkahahũka ngoro, waririkana handũ harĩa handũ hau. Rĩu nĩ arakĩnjĩrire Bishofu kũringana na ũrĩa kũrĩ maũndũ marĩa ũheanĩte nĩ mama. No nĩ atĩrĩrĩ, he kĩndũ kĩmwe ngwenda gũkwĩra Mr. Ngugi, andũ nĩ nginya mũndũ achuzi mũrata, werwo harĩa he mũnabii no nginya ũchuzi mũnabii ũcio wathi kũrĩ we rĩ, wathi gwĩka atĩa? Wathi gwĩka atĩa kũu? Tondũ andũ nĩ magereire a lot of pain kũhenio na thĩinĩ wa ũndũ wa ũngai. No mbona akiuga tũtiga touch the anointed. Where atiriri, kiugo kia Ngai kiugaga atiriri, marauga tutigatatithe anointed, no ni atiriri, waganu ri, kiugo kia Ngai kiugaga ndukanahithĩrĩrwo, waganu nĩ umbũranio hamwe, waganu wĩke atĩa? Umbũranio. Tondũ rĩrĩa mũtumia ta ũcio arahũra thimũ akarĩra rĩ, atigĩte ciana ciake, mũndũ warĩ wĩra mwega wega mũno, mũndũ wandĩkĩtwo handũ hega mũno, akandĩkwo wĩra wega mũno, akenda kũgũra ngari, agacoka mbeca ciake ikoywo nĩ mũndũ ũcio oya mbeca ciake, agacoka akerwo, ihi nĩ tũthi kwa mũnabii nĩgetha ũhoerwo mbeca ici ciĩke atĩa? Icoke. Athiĩ kũrĩa, handũ ha gwĩka atĩ, handũ ha gũcokerio mbia ciake, maũndũ marĩa ekirwo marĩ maritũ mũno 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 mũno, tondũ nĩ handũ nginya erirwo ambe ikare harĩa gathituru-inĩ o ũrĩa aciarirwo, na ũrĩa ũramwĩra nĩ mũndũrũme, na mũndũrũme hĩndĩ ciothe maitho ma mũndũrũme mendaga kuona, nake mũtumia endaga gwĩka atĩa? Kũigua. Rĩu rĩ, angĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ mũndũrũme na nĩ amuona na nderĩga kuona kĩndũ kĩgeni rĩ, gũgũthiĩ atĩa? Hau nĩho tũrĩ rĩu. Nĩ atindĩkirwo. Ĩ, maguta nĩ atindĩkirwo biũ, ti hanini. Gũkũ nĩ kũnyitanaga rĩ. Mũtumia ũcio agĩtindĩkwo. Agĩtindĩkwo biũ, na rĩu thaa ici ena ruo rũingĩ mũno, akĩũria ũteithio ngiuma kũ. Niĩ, Mr. Ngugi, kĩrĩa ingĩenda gũkwĩra, kĩrĩa ingĩra andũ aya nĩ atĩrĩrĩ, ũthingu ũthaithanĩte, Ngai nĩ aiguaga, hinya wa arĩa athingu wĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Niĩ kĩrĩa ndĩrahoya ngoro-inĩ yakwa tu nĩ ũndũ ũyũ, Ngai ahe hinya na ahe ũthingu nĩgetha tũhote kũruta andũ aya thĩinĩ wa ũthamaki ũcio, tondũ mũndũ ũcio athire nĩgetha ehererio kĩgongona kĩrĩa arĩ nakĩo, agĩkora aigĩrĩrwo kĩgongona kĩngĩ igũrũ rĩa kĩgongona, na agĩtũmwo na rĩu kũrĩa atwarirwo rĩ, rĩtwa rĩake ĩ, anga nĩ wĩthambe na maĩ macio, wĩkĩre cuba ũndehere, anga nĩ wĩke atĩa. So nĩ kũrĩ na ruo igũrũ rĩa ruo. Andũ aya mangĩkumbũrĩra maũndũ marĩa magereire rĩ, wamenya nĩ kwĩhitha twĩhithĩte kũrĩa, aya nĩ kwĩhitha twĩhithĩte kũrĩa, gũtirĩ Ngai ũtungatagĩrwo, matungatagĩra indo ciao ene. Yeah. Ona kuo kwĩna andũ mathiaga kwa andũ ago na marĩ o kanitha-inĩ. Ĩni, ĩ mũndũ wa Ngai, andũ aingĩ biũ, ona angĩ nginya ũngĩcemania nao haha, mũndũ eharĩirie wega mũno arorete kwa mũndũ mugo, mekuo na me kanitha-inĩ, na ndakũrie nĩo macamazi harĩa mbere, nĩo atongoria harĩa mbere, na nginyagia ũmũthĩ ũyũ no marathiĩ gwethera andũ kĩrĩi. Na ũcio ũhoro niĩ ndĩraugire ngwaria thĩ yothe, gwethera ciana ciao kĩrĩi, gwethera andũ arĩa kĩrĩi. Andũ aya wonaga gũkũ barabara magũrũkĩte ti kũgũrũka, o arĩa marameka ũũ nĩ andũ me kanitha-inĩ, andũ marauga Bwana asifiwe. Rĩu ndigagwo atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe kana nĩ bwana bwana asifiwe? Ũririkane haha he ngai igĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Haha he ngai igĩrĩ ithatũ itungatagĩrwo, Jesu Justo, Bari Jesus, Bari, Jesu Justo na Bari Jesus na Jesu Bari, na nĩ kũrĩ Jesu wa Nazarethi. Rĩu werwo Mwathani agocwo rĩ, no nginya ũtabautishe ngai ĩno yagocwo nĩ ĩrĩkũ. So ti kũndũ guothe tũrerwo nĩ tũingĩre haha ũgathiĩ kũhoera ũkona Ngai. Ah, ah, ah. Koguo ti mũndũ wothe aigua nĩ kũrahoyanĩrwo agateng'era. Ndũgateng'ere. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, andũ aya mĩtego ĩrĩa mategeirwo nĩ mĩtego mĩingĩ mũno. He mũndũ ũmwe ũrahũrire thimũ ira from USA, na no ndĩmwĩtire maitũ, no ciugo iria aranjirie niĩ nĩ thiĩte ngathiĩ kwĩ ma prophetess, ngathiĩ na ngathiĩ, no ndirĩ ũteithio nyonete. Maũndũ marĩa ndĩnamo nĩ maingĩ mũno, Bishop Kĩama. Ũmũthĩ ũyũ tumia ũcio arahoya ũrĩa Ngai angĩka nĩ tondũ wa maũndũ marĩa enamo nĩgetha mathire, no acio nĩ maremetwo nĩ kweheria maũndũ macio. Nĩkĩ na nĩ maramũhoera kaĩ mahoya mataracokio? Nĩ kũrĩ mahoya na nĩ kũrĩ gũthũkũma. Kũrĩ andũ mahoyaga nĩgetha mathũkũme. Rĩu rĩ, tarĩu nĩ ndakuoya, nĩ ndagũtwara handũ, na nĩkĩo igure ndakwĩra kanjũ tiyo Ngai, tondũ ona aganga mekĩraga kanjũ ndune, nĩ marĩ Bibilia, nĩ marĩ maũndũ maingĩ. Hĩndĩ ĩngĩ gĩkwĩra haha, mũndũ wa Ngai, nĩ atĩ andũ aya manjĩndore wega mũno, nĩ kũrĩ kũndũ ũthiaga kwa mũhunjia agakwĩra, nderwo wĩna ngoma thĩinĩ wa nda yaku, na ngoma ĩyo nĩ igego, ũguo he handũ ngũgũtũma. Harĩa wathiĩ gũtũmwo rĩ, ndũrathiĩ kũrutwo igego rĩu kana ihĩndĩ rĩu, ndũrathiĩ kũrutwo igego rĩu kana ihĩndĩ rĩu rĩrerwo rĩ thĩinĩ wa nda yaku wĩna nguo. Ũguo no nginya ũrutĩre mũndũrũme ũrĩa nguo nĩgetha akũrũme. Kũrĩ marutaga na kũrũma, kũrĩ maũndũ mangĩ. Mr. Ngugi, niĩ nĩ ndĩyoneire maũndũ maingĩ mũno, na niĩ ndĩrathomire gĩthomo kĩnene mũno itegwĩtigĩra kũndũ gwĩtagwo Mombasa. Andũ makĩhenio nĩ ngoma mararutwo, rutagwo nginya kagoto gaka ũrũmaga ũguo, nĩ mũndũ akũrũmage ũguo akarũma nyondo atĩ nĩ ngoma araruta. So maũndũ marĩa mekuo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na no ndĩraugire, ndĩrauga maũndũ marĩa mekuo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, we must, Ngai witũ atũteithie na atũririkane. Tũgwĩka atĩa na nĩguo tũhenirio rĩu ma? Kĩrĩa tũgwĩka, reke ngwĩre ũndũ ũmwe, mũndũ nĩ amenye Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Ta rĩu rĩ, reke tũcokio haha, tũcokio kĩũria kĩrĩa tũrarĩ nakĩo mweri ũrĩa twathuranire, tariki iria twathuranire. Ngai nĩ oigĩte Ruto nĩwe ũkahota, no nĩ tũronire maprofetesi. Mũndũ wa Ngai, mũndũ ũcio ona angĩkwĩra harĩa atĩ Ngai nĩ aroka, nĩ ũgwĩtĩkia kũringana na ũrĩa ekĩrĩte? Tũronire maprofetesi maingĩ mũno, na ti kũmahũra ndĩramahũra nĩgetha macenjie maikare ta Ngai, makĩratha Raila nĩwe ũkahota. Rĩu ndingĩtigĩra kuga ũguo tondũ twĩna thirikari. Makiuga Raila nĩwe ũkahota, no nĩ atĩrĩrĩ, andũ acio, mũndũ wĩna meciria mega, mũcirika wao rĩ, nĩ mekũmenya andũ aya ti Ngai wa ma matungatagĩra, nĩ indo cia ene matungatagĩra. No ũmũthĩ ũrakora kũu kũrarathĩtwo Raila nĩwe ũkahota nĩkuo kũihũrĩte atĩa? No gũkũ bishop ararathĩte Ruto nĩwe ũkahota, matigũka tondũ matirenda Ngai wa ma, marenda o kũhenio. Yeah. Nĩ wĩrega kuona rũgano rwa mũkũrinũ mũkũrinũ mũirĩtu ũhikĩtio nĩ arũme erĩ. Ũhoro ũcio ũngĩwoya atĩa? Niĩ nĩ ndĩronire rũgano rũu na niĩ he kĩndũ kĩmwe ngwanĩrĩra na njĩra andũ aya. Niĩ ndingĩ support ũcaitani na ndingĩ support ũngoma, tondũ ũcio nĩ ũngoma na ũcio nĩ ũmaraya na ũcio nĩ ũtharia. Kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokeria Maathani 27, mũtumia nĩ wa mũndũrũme ũmwe, na kiugo kĩa Ngai gĩgacoka gĩkoiga mũciari kana mũciari wa mũtumia ndakanaguũrio nguo nĩ mũriũ, nake mũndũrũme ndakanaguũrie mwarĩ nguo, nake mũrũ wa nyina na mũndũ ndakanakome na mũka wa mũrũ wa nyina. Gĩkĩ nĩ kĩrumi, thahu na mũgiro, na gĩ thĩinĩ rĩu kwanja rĩu tiga ũguo, gĩ thĩinĩ rĩu wa gĩthomo gĩkĩ rĩu rĩu nĩ gĩoka. Rĩu andũ arĩa mokĩraga rĩ, na arĩa anene ao arĩa maugaga nĩ anene ao na nĩo matũnyitĩrĩire rĩ, rĩu mokire makacibu gĩko gĩkĩ, tondũ mũndũ wa Ngai gũtirĩ hĩndĩ wĩ mũrũ wa maitũ tũtingĩhikia mũtumia ũmwe nawe, tũrakoma twĩ njaga ithuothe, njaga nĩ cia andũ atatũ. Ndwagĩrĩirwo nĩ kuona njaga ya mũrũ wa thoguo, we ũrona njaga ya mũka wa mũrũ ya, ya, ya mũka wa mũrũ wa nyũkwa nĩkĩ? Gũtiagĩrĩire ona hanini. Marakĩanũrana hau othe. Ta rĩu niĩ ndagĩka-inĩ ĩno niĩ nĩ ndĩ twin brother yakwa, niĩ tũciarĩtwo tũrĩ mahatha, etagwo Ndegwa, na niĩ tũtingĩhikia mũtumia ũmwe nake. Kwanja ingĩmũkora gwakwa ingĩmũtema mũno na ndĩmũkũrinũ. Niĩ tũtingĩkoma na mũtumia ũmwe nake nĩkĩ? Why? Ũkĩrĩ na hakiri ciaku na meciria. Either mahatha nĩ identical kana nĩ buratano thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo mandĩko na gĩthomo gĩkĩ. Ndĩgĩcokere o rĩngĩ, nĩ tũrire njĩra, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Mũhunjia ũyũ ũranyitithania andũ aya ũhiki, tondũ matinakiuga kana nĩ ũhiki marekire rĩ, nake mũhiki ũyũ ũrarũgama gatagatĩ akauga sijui mimba ni ya nani rĩ, ini kĩ kaĩ gũthiĩte atĩa bũrũri ũyũ? Tondũ andũ aya, ũcio nĩ ũmaraya, nĩ acagũra mũtumia ũyũ, ũyũ nĩ mũndũ mũndũrũme ũmwe maikare na ũmwe ũyũ rĩ, okorwo ndarĩ na akorwo ndonete rĩ, tũkũmwethera ũndũ ũngĩ. Naguo wa kerĩ, mwana ũyũ tondũ nĩ agũciarwo rĩ, arĩtaga maithe maigana baba? Angĩkorwo nĩ agĩkĩrire matũ, ũyũ ũngĩ agĩkĩra kũgũrũ, no korwo kũrĩ ũmwe wĩ kũgũrũ kĩara kĩgonyoku ta gĩkĩ gĩakwa, mwana ũcio akoima ahana atĩa aciarĩtwo nĩ maithe merĩ? Ti maranũranĩra o hau ũngĩhota ona akiri gĩthoni nene mũno ati huyu ni bwana yangu, huyu ni bwana yangu, hawa ni mabwana zangu. Ona ũcio mũirĩtu ena gathĩna na ndigũtigĩra kuga ũguo, yeah. Haya, thank you. Ndikwenda tũtinde oro hau ũguo tondũ maũndũ marĩa tũkĩarĩrĩirie nĩ ũreka kũhutia ũkoiga atĩrĩrĩ, na ngaigua ũkĩhutia ũkiuga atĩ hena atumia kana andũ macokete gũkorwo magĩtungata wega kanitha-inĩ no makariganĩrwo nĩ mĩciĩ kwao. Exactly. Wendaga kuga atĩa? Nĩ gũkora ndendaga kuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkora niĩ ndĩ bishofu kanitha-inĩ kũrĩa ndĩratungata kana kanitha-inĩ kũrĩa ndĩrahunjia, nĩguoka mũtumia, na mũtumia ũyũ oka rĩ, aranjathĩkĩra gũkĩra mũrũme. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga, inyuĩ athuri mwendage atumia anyu, na inyuĩ atumia mwathĩkagĩre athuri anyu. Gũtirĩ mũtumia ũmbĩtwo na wendo, macio nĩ maheni. Wa mbere, mũtumia ombĩtwo na kĩndũ gĩtagwo gwathĩka. Mũtumia agĩrĩirwo nĩ gwathĩkĩra mũthuri, nake mũthuri agĩrĩirwo nĩ kwenda mũthuri mũtumia wake. Nĩkĩ kĩratũma mũtumia wakwa athi kanitha-inĩ, pastor ũrĩa ũramũtungatĩra, pastor akoya mũtumia wakwa iuĩ kana nĩ maroneka na gũkũ Kariũmbangi na gũkũ Dandora? Ciama cia kanitha. Nĩ maroneka ciama cia kanitha, ona gũtirĩ mũcemanio ũngĩanjĩrĩrio atarĩ ho. Nĩkĩ? Tondũ hitho ĩno ĩ kanitha-inĩ rĩ, mũtumia ũyũ ũrona haha rĩ, nĩ athĩkĩire pastor gũkĩra mũrũme. Ũguo na mũrũme nĩ ũkoraga we nĩwe ũrerugĩra, mũtumia akinyaga hwainĩ akamwĩra, "Niĩ ndĩ mũnogu, twatinda mũcemanio wa wamama." Wa wamama ũrĩkũ? Mama wa kwanza. Ona angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ mũcemanio, mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũtiga warugĩra mbere mũciĩ nĩ mũthuri. Nĩ wonaga kwĩna andũ makoragwo hihi ona mũtungatĩri akĩnyota ũguo nĩo makoragwo harĩa mbere makĩmũhe ĩni maĩ harĩa no kwao mũciĩ ekĩrĩte nguo ĩrathiĩ ĩkĩinaga kĩrĩa ĩkĩinaga ũguo, ĩkaina ĩkaina. Mũtungati amũrora ũguo akona atĩrĩrĩ, na gĩkĩ gĩthaku gĩtirĩ gwakwa. So rĩu mũtungati nĩ akũingĩrwo nĩ ũmwĩrĩ, tondũ maitho nĩ kuona monaga, maitho maya matihonokaga, mwĩrĩ ndũrĩ wahonoka mũthenya ona ũmwe, roho nĩguo ũhonokaga. Ũguo no ũngĩkora mũtungati arũgamĩte harĩa mathabahu-inĩ, angĩtua kwĩhia no ehie gũkĩra ũrĩa ũranyua bangi, tondũ gĩtũmi nĩ gĩkĩ kĩmwe: mũtumia ũyũ woka haha kĩgongona-inĩ rĩ, nĩ arona mũtungatĩri thĩinĩ wake. Okay, one thing, mũndũrũme angĩitĩrĩrio maguta ma attractaga andũ a nja, na mũndũrũme angĩaga kũmenyerera endungata thĩinĩ wa andũ aya, mũhĩrĩga wa Sara, nĩ akũmacenjania ta nguo. Nĩ ekũmanũra. Nĩ ekũmanũra na acenjanie na ũkorage ciana mĩtwe ĩhana ya kĩrĩa. Nĩ njĩraga kuona ka video kangĩ, mũtumia athiĩte kũhoerwo agĩe mwana, no mwana aciarwo arehwo mũtwe ũhana wa pastor piũ piũ piũ. Nĩ mũtungatĩri ũrĩa matungataga andũ arĩkũ? Nĩkĩ? Tondũ mũndũ ũyũ rĩ, nĩ agire kwaga kĩndũ gĩtagwo limit kana mũhaka. Nĩ kũrĩ mũhaka wa mũtungatĩri na mũtumia wene. Mũtungatĩri, rĩrĩa ndarekeria mũtumia wakwa oke agũtungate. Mr. Ngugi oke agũtungate, ndamũrehe kĩgongona-inĩ nĩgetha ũmuonie njĩra ciaku na cia gũthondeka mũciĩ. No rĩrĩa ndarehe mũtumia kanitha-inĩ atuĩka nĩ ũrakũhe maĩ, no ũrakũrehera tũmaĩ twa ndimũ, rĩrĩ rĩngĩ mũtungatĩri tũmaĩ twa ndimũ twathiĩ, nĩ wona tũnyondo twake nĩ wahutia, nĩ wathiĩ harĩa hangĩ nĩ wahutia, rĩrĩ rĩngĩ ũkaigua ena ihu. Mũthuri okaga gwĩka atĩa? Okaga gũtindĩka harĩa hatigarĩte. Mwana agĩciarwo rĩ, nĩ wa mũtungatĩri, tondũ nĩ twagire kĩndũ gĩtagwo mũhaka. Mũini wa rwĩmbo-inĩ akiuga atĩrĩ, ndokire gwaku ũkĩnyonia mũhaka ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ, na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku. Mũhaka nĩ weherire, watho nĩ weherire. Ũkwĩra atumia arĩa, ũkwĩra atumia atĩa arĩa maiguaga pastor wao no matithikagĩria mũthuri wao? Nĩkĩ kĩrĩa ingĩra atumia aya, Mũthuri nĩ akũhikirie na ũkĩhĩta mwĩhĩtwa nĩ akũhikia. Kiugo kĩrĩa ingĩmera, athĩkĩra mũthuri waku nake mũthuri akwende. Pastor nĩ raia ta acio angĩ. Tofauti nĩ gwĩtwo mũhunjia na gwĩtwo bishop ũguo ndĩretwo. Tondũ mũtumia ũyũ rĩ, nĩ wandiga rũcinĩ nĩ wauma thinacara, wandiga toro, ndũnahe nginya maĩ ma gwĩthamba. No kũngĩtuĩka pastor nĩ athimũra ũguo kana nĩ athithina, nyonaga mateng'eretie serviette ũguo, tondũ marathĩkĩra atungatĩri. Ingĩra atumia aya, mũndũ nĩ ambe acoke mũciĩ, wambe wanjĩrĩrie gwaku, tondũ mũtumia mũgĩ nĩ gwaka akaga, no ũrĩa kĩrimũ amomoraga na moko ma na moko. Nĩ kũrĩ na athuri mekaga ũguo. Atĩa? Tũtigatuĩke tũtigagĩtuĩke tũtwario atumia. Athuri makorwo atĩ wĩra wao nĩ gũtungata atungatĩri, no okorwo nĩ mariganĩirwo. Okay, kũrĩ athuri niĩ ngiuga kũrĩ Ma-prophetess. amabeara, kũrĩ amabeara. Ta rĩu nĩ hĩndĩ niĩ ndũĩ niĩ tene ndiroĩ nĩ kũrĩ maprofetess. Niĩ wĩtĩkio ũrĩa njĩtĩkĩtie, mũndũ wa Ngai, niĩ ndirĩ ndetĩkia, na nĩ hĩndĩ rĩu nyanjĩtie kuona ũrĩa kũrathiĩ. Niĩ ndirĩ ndetĩkia mũtumia no arũgame harĩa kĩgongona-inĩ atungate. Nĩ hĩndĩ niĩ ndĩranjirie kuona maprofetess maroka mekĩrĩte mĩkang'i, mehakĩte wa njũgũ wa mbui. Warora mũndũ ũcio ahana Jezebeli ũrĩa waregirwo nĩ mandĩko ũguo rĩ. Kũrĩ arũme nao tũronire marerekereria gũthiĩ gũtungata maprofetess maya. Ti ũkorage mũndũ ũrũme aroka ahagĩtwo nĩ prophetess na me kĩgongona-inĩ na nĩ gũtungata aratungata kĩrĩa kĩrĩkũ. No ũngĩtuĩria piũ piũ, na ndigũkũhitha, mũndũ wa Ngai, ũthiĩ wega ũtuĩrie, ũthiĩ ũtuĩrie prophetess ũrĩa Na matigakorwo mahikĩte. Ĩ, ũthiĩ ũtuĩrie prophetess ũrĩa ena mũthuri wene, he handũ aracaithia mũndũ, na ũmenye ndũgacaithia mũciĩ wene wage gwacaya. Secondly, ũngĩgathiĩ harĩa amabiara ũyũ wauma kũrĩa, tondũ nĩ njũĩ nĩ morĩte amabiara ũyũ woka gũtungata prophetess, menya ekũmũtungata kila pahali. Ĩ, ũkorage njamba ĩkĩgĩire kũndũ, ĩ, mamu ũrenda atĩa, nĩkĩ ũrenda ngũgũrĩre bathi? Mametaga mamu. Ũkorage mũndũrũme akũrĩte maitho ta mbĩa ngwatie nĩ mũtego, akĩhũra nguo bathi kana akĩ reke ndige kũgwata kĩu kĩngĩ, tondũ mekuo arũme mahikĩte na atĩ me kanitha-inĩ. Ũcio ti ũtungata, ũcio nĩ ũcaitani, ũcio nĩ ũndaimono. Andũ nĩ marũmĩrĩre Ngai wa ma. Andũ nĩ marũmĩrĩre Ngai wa ma, na angĩkorwo nĩ gũkua, Danieli akiuga kaba gũkua kũrĩ kũinamĩra mũhianano, tondũ maprofetesi maya ũrona rĩ, angĩ ĩno maumaga kanitha-inĩ Sunday, kona mũndũ nĩ aingĩra online ena mũbuto. I maũndũ marĩa rĩka matironania ũngai, maũndũ marĩa ũrona matironania ũngai. Nĩkĩ? Tondũ thĩinĩ wake Ngai ũrĩa ũrethwo rĩ, nĩ araga. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩ, andũ nĩ magire kĩndũ gĩtagwo fear of God. Thĩinĩ wa Isaia 11, nĩ twagĩte roho wa gwĩtigĩra Ngai. Ũguo tũraratha nĩguo twĩke atĩa? Twĩkenie. Yes, ũigua nĩ twathiĩ mũgithi kũndũ kũna, to ũthiagwo nĩ station fulani, ũgathio ũkaigua mũndũ ũcio nĩ aracereirwo, nĩ arararire na kũrĩa. Nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ, mũndũ ũcio rĩ, nĩ ariganĩirwo nĩ gwake. Ũmũthĩ ũyũ, mũndũ wa Ngai, ingĩkwĩra na ndigũkũhitha, kũrĩ atumia mararĩra nĩ tondũ wa athuri ao mathire magĩtuĩka ngombo, ngombo, magĩtuĩka ngombo cia kanitha, matungatagĩra maprofetesi. Kũrĩ atumia ũmũthĩ mararĩra ũmũthĩ ũyũ athuri ao gũtirĩ ndakainũka, inũkaga rũcinĩ kana ona akaga kũinũka, tondũ ndarĩ nakĩo. Ũcio nĩ mũikaria wa mũciĩ. No mwena ũyũ ũngĩ kwĩnao mejipondoete, magekĩra ingĩ ndaihu, magekĩra ingĩ nguhĩ, nĩgetha matũhĩngĩce. No niĩ ndingĩkĩhĩngĩcĩka, yeah. Okay, rĩu rĩngĩ tũke kwĩna andũ aingĩ mũno ũhoro wĩgiĩ kũmenyerera mũciĩ. Kwĩna atumia rĩngĩ makiuga hihi o toguo waiga atinda agĩtungata kanitha, koguo na ndoka kũhingĩria mũthuri mabataro make. Mũtumia ta ũcio ũngĩmwĩra atĩa? Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, na nĩ nguga ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho, kiugo kĩa Ngai kĩaugire gũkomania mũno mũno kwa andũ arĩa mahikanĩtie gwĩkĩrĩrwo mũno na gũtua igongona itheru, o ta ũrĩa mũthuri oĩ, o ta ũrĩa mũthuri oĩ thĩinĩ wa kĩhiko. Ũkĩhikia mũtumia, ndwahikĩte ũkĩ ũmũgũrĩre mũrĩngĩti mwega, ndwamũhikĩtie ũkĩ ũmũgũrĩre mbũkũ, ndwamũhikĩtie ũkĩ ũmũgũrĩre ngũkũ, ndwamũhikĩtie ũkĩ ũmũigĩre gĩthĩnjĩro kĩa ngũkũ. Wahikĩtie mũtumia nĩ tondũ he kĩndũ ũtarĩ kwanyu. Ũguo wa mbere, na nyambe njuge ũguo tondũ haha nĩho tũbĩrĩte, ũndũ wa mbere, thĩinĩ wa gĩtanda wĩra nĩ wathirire, wĩra, kazi ilikuisha. No ũngĩigua mũndũrũme ũratindĩka mabuti 3 kana 4 ũtukũ mũgima akarĩkia, ũmũhũrĩre rũhĩ, no ũmũgũrĩre kĩheo. Nĩkĩ? Tondũ twaingĩrire kanitha-inĩ tũkĩrwo kuma Thursday nĩ wega gwĩtheria tondũ nĩ ũrathiĩ kũruta igongona. Niĩ ũmũthĩ ũyũ, Mr. Ngugi, ingĩra mũtungati wĩ harĩa, ona ũngĩroka kũu gwĩka gĩko kĩu Sunday rũcinĩ, arĩa mekũbangĩte kũhonoka no megũka kanitha-inĩ na mahonoke. Nĩkĩ? Tondũ haha hena thĩna ũmwe ũkuĩte andũ. Gĩko gĩkĩ rĩ, angĩkorwo nĩ ũrathiĩ ũkona njaga ya mũndũ ũrĩa ũngĩ na hau nja rĩ, na ti mũkaguo rĩ, na Sunday ĩyo mũkũrara mũgĩtharia nake na ũroke kanitha rĩ, mũkaguo watiga nĩkĩ akĩrĩra? Atumia aingĩ haha ũngĩmoria, ona ndoĩ mũthuri erĩga rĩu hau rĩ, ona ndoĩ erĩga kũmũria nĩkĩ ũkuĩte, ũkuĩte kĩ, tondũ ona ndoĩ, ona ndoĩ erĩga rĩ. Nĩkĩ? Tondũ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩa Ngai kĩrauga tũmenyerere mĩciĩ. Wanyita? Maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩ, gũkomania kwa andũ arĩa mahikanĩtie gwĩkĩrwo mũno na gũtuo igongona itheru. Ũmũthĩ ũyũ gwatuirwo igongona rĩtarĩ itheru. Nĩkĩ andũ maretheria kuma Thursday nginya Friday? Nĩ ũhoro nĩ ũngai. Atĩ aretheria, thikĩrĩria, aretheria kuma Thursday nĩgetha Sunday mũnabii ndakanarĩre. Ti kaba mũnabii anjĩre iya nĩ ũtharĩtie na akwĩre kuna siri ndani ya nduma, akwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũrakomire na mũtumia ĩni akĩrĩ wakwa. Gũkomania kwa mũthuri na mũtumia nĩ mehia. Ti mehia gwĩkĩrĩrwo mũno o ndagĩka o yothe o harĩa kwahotekeka, ĩtagwo tuatua, o ndagĩka o yothe harĩa kwahotekeka, o harĩa hothe hahotekeka, thiĩ ũkome nake, tondũ kĩu nĩkĩo gĩatũmire mũhikanie. Mũtiahikanire tondũ wa kũrĩa, mwahikanire nĩ tondũ he kĩndũ gĩ thĩinĩ wa mũndũrũme gĩtarĩ thĩinĩ wa kĩ wa mũtumia. Na mũtumia ũyũ rĩ, tondũ nĩ arakũbatara rĩ, nawe nĩ ũrabatara rĩ, ũrenda ũndũ ũcio ũtware kũ? Na reke ngwĩre, ũtharia mũingĩ ũkĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na thĩinĩ wa makanitha, tondũ mũthuri nĩ ahonokire, akĩhonoka nginya mwĩrĩ ũcio ũngĩ. Ĩ, akĩhonoka mwĩrĩ kĩ na ngwĩre ũndũ ũmwe, hatirĩ handũ tũhoyaga rũtha tũkera Ngai, mwathani njĩtĩkĩria mwĩrĩ ũyũ wĩke atĩa, ũkĩre. Mwĩrĩ ũyũ ũkagĩra automatically tondũ nĩ wendete mũndũ ũrĩa. Na ũndũ ũcio ti mehia gũkomania ona ũkĩroka gũthiĩ kanitha. Yeah. Okay, andũ arĩa maigaga matikũhutio nĩ athuri ao nĩ mekũmahaka gĩko. Gĩko kĩrĩkũ? Okay, no njũrie kĩũria kĩmwe, Mr. Ngugi. Gĩko gĩkĩ kĩrerwo nĩ gĩko rĩ, rĩrĩa mũthuri waku akũhikirie rĩ, kiugo kĩa Ngai kiuga nĩwe nyama ya nyama ciakwa na nĩwe ihĩndĩ rĩa mahĩndĩ make makwa. Ũguo rĩ, gũtirĩ gĩko mũthuri ahakaga mũtumia. Na ũngĩkona mũtumia anjia gũkwĩra nĩ ũrahaka gĩko, menya he handũ hangĩ athiĩte agaikio ndia mũtĩ, ĩkonekana nĩ ndiku, akaigua haha nĩ gũte. Yeah. Gũtirĩ gĩko, hau hatirĩ gĩko ona kĩ. We ũngiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ gwĩkĩrĩra ihiko-inĩ, thĩinĩ wa ihiko-inĩ citũ, especially toguo ũraiga andũ nĩ maregeire kanitha-inĩ, na maũndũ maya maraiga nĩ maũndũ ma gĩko matibatiĩ gũkorwo makĩarĩrĩrio. Ta rĩu niĩ he kiugo kĩmwe ingĩenda gũkwĩra, mũndũ wa Ngai. Wa mbere, andũ arĩa twĩna ũthikũ tũrĩ nowadays, niĩ nĩ thiĩte mohiki maingĩ mũno na bishop wakwa twanathiĩ kũnyitithania ũhiki nake, na niĩ maũndũ marĩa ndanona akinyitithania ũhiki, harĩ ũndũ aigaga, harĩ ũndũ amerire na ngĩthikĩrĩria, tondũ ũcio nĩ ũndũ ndaranire. Amerire nĩ kũrĩ nguo cia kitchen, nĩ kũrĩ nguo cia dining, na nĩ kũrĩ nguo cia bedroom. Tĩ hamwe na akĩmwĩra, wona warĩkia kũingĩra bedroom rĩ, thĩinĩ wa wardrobe ĩrĩa ĩ harĩa rĩ, mũndũ wa Ngai ombirwo, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkoma na kĩndũ gĩtagwo night dress. Night dress nĩ ya kuma nja ũgĩthiĩ bata. Wagĩrĩirwo nĩ gũkoma ũrĩa waciarirwo, bora mwĩna mũthuri wake waku. Nĩkĩ? Tondũ kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩ, ũcio nĩguo mũgũnda wakwa, ũcio nĩguo mũgũnda wake, ũcio nĩguo mũgũnda wakwa. Ũguo mũgũnda ũrĩa ũgĩthiĩ, wathiĩ kũrĩma mũgũnda wa mĩthabibũ, wathiĩ kũrĩma mũgũnda ũrĩa Ngai ekire atĩa. No rĩu ũmũthĩ ũyũ kwĩ marakoma na magoti, ũngĩ agakoma na mũbuto, kĩnyatha, baika, atĩ ĩtagwo anti gadget rape, ndakarĩngwo nĩ mũthuri, na nĩ mũthuri wĩ nake hau. Kũrĩ matarĩ nginya jeans ya ciarũme ao, na mũndũ ũcio ũngĩmũkora kanitha-inĩ akiuga, "We worship you, we worship you." For what? Ũra worship kĩ angĩkorwo ndũkĩamba gũthiĩ harĩa thĩna kwĩ Ngai? Tareke ngũteithie, mũndũ wa Ngai. By the way, ũmũthĩ ũyũ mũtumia waku ũrĩa Ngai akũhete, he kiugo kiugaga ũndũ ũmwe, onake mũtumia no Ngai ĩngĩ ya kerĩ, wanyita? Na mũtumia ona angĩthiĩ mũciĩ ũheo na ngo ĩrĩa yothe ũkũnengerwo nayo, no nginya ũrĩturia maru na wĩinamĩrĩre. Ĩyo nĩ Ngai ĩngĩ. No nginya ũrĩturia maru, wĩinamĩrĩre, wĩre Ngai nĩ wega na nĩndaturia maru, rĩu ũcoke ũthiĩ na mbere na kĩ. Ũguo ĩno nĩ Ngai ĩngĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Kũinamĩrĩra. Kũinamĩrĩra. Tondũ reke ngwĩre, gũtirĩ kĩndũ kĩhoragĩria mũndũrũme, mũndũ wa Ngai, gũtirĩ kĩndũ kĩhoragĩria mũndũrũme. Ona mũthigari ũyũ ũrona haha, traffic ici ci haha, mũthigari ũcio nĩ aigagĩrĩrwo haha igũrũ wa kĩero, ona ena mũcinga. Eh? Ena mũcinga ũguo, akamwĩra karathagĩra haha na gekaga ona nona na ehĩtithĩtie mwĩtwa ndũkanone mũndũ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ mũtumia nĩ ombĩtwo ena kĩndũ gĩtagwo hinya wa kũini mũndũrũme ũyũ. Okay, reke tũthiĩ he mũndũ wĩtagwo Samsoni. Samsoni thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai, thĩinĩ wa ibuku rĩa atĩrĩrĩ bũrũri-rĩ 16 rĩ, ĩiga atĩrĩrĩ, Samsoni akĩoyo nĩ no nĩ Delila, aigĩrĩirwo kĩ ciero-inĩ. Ciero-inĩ tũcoke tũcoke handũ hangĩ. He mũndũ oinire atĩrĩrĩ, he mũini wa irũmbo oinire Shauri akamenja tũkĩnyua njohi, aikarĩire gathĩ agakahĩmbĩria, agathathage kĩ kĩhara kĩa mũtwe, aitĩte rũta nginya cati ĩgeka atĩa. Nĩki? Tondũ mũndũrũme ũrĩa rĩ nĩ aingĩrire he Ngai ĩngĩ. Andũ aya nĩ ahe hinya mũritũ mũno wa kũhota gwĩka atĩa, wa kũhota angiuga yes, we ndũngĩhota kuga ca. No hinya ũyũ nĩ maũhũthĩrĩte na njĩra ĩngĩ, tondũ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai merĩtwo mũtumia atĩ athĩkĩre mũthuri wake. Nonyita ũguo, mũndũ o wothe wĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo kĩhiko na nĩ areka maũndũ marĩa magĩrĩire abuatĩte maandĩko ma Ngai, na ũcio nĩ akona Ngai. Nonyita? Ũraiga mũtumia no ahote kũwini mũthuri wake? Mũtumia no ahote kũwini mũthuri wake ona angĩũka ũmũthĩ ũyũ. Rĩu rĩu kũrĩ wa dada, mũndũ wa Ngai, rĩu tũtiratafauti carume nginya na kĩrĩa, tondũ ndĩrona nginya kwĩna wa dada marekĩra nguo ndaihu na makagĩa nginya nyondo ndugu. Kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka, mũthuri aingĩra nyũmba, before akorwo nĩ mũkũhĩtanĩtie, ona ingĩra nyũmba, ona ingĩra na hau bedroom, thiĩ wĩkĩre gakuo ka nginya handũ harĩkũ. Rĩu ũcio nĩ mũthuri waku, ndirakwĩra na kũrĩa nja ũkawanjia kwara kĩ itambaya. Mũthuri atwaranaga nawe na maitho ũguo, agatwarana nawe na maitho ũguo, akwĩra ũkaha kĩrimũ gĩkĩ ũhoro nĩ ũhoro wagĩthira ya. Ehe. Tondũ wambia kũmũ-seduce. Ini nĩ wanjia kũmũ-seduce na nĩ wanjia kũmũ-sense. No thikũ ici Ye ameka ekĩra nguo ndaihu. No thikũ ici o ũrĩa atinda agĩtuĩra ng'ombe thara, ũguo nĩguo aroka thakame. Ĩ ndũnoka na kĩ na kĩ, ngome ĩno anga kĩ anga kĩ. Ũra suspect mũthuri ũcio angĩthiĩ taũni harĩa Konja one mũhiki wĩkĩrĩte miniskirt, aingĩranagia nake nginya lift, agekora milimani kotini na tikwe gũthiaga. Nĩkĩ? Tondũ he kĩndũ arona atĩkaga atĩa atonaga kũrĩa mũciĩ. So kĩrĩa atumia magĩrĩire, wĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku, tiga gũikara na nguo ĩrĩa uma gũtuĩra ng'ombe nayo thara, na angĩ matiĩthambaga, na angĩ matikinyaga magego. Mũndũ wa Ngai, Hi? Ĩkĩra gakuo kega, mũndũ ũcio akuona akona atĩrĩ, haha nĩ ndĩrona Ngai ũracera handũ harĩkũ. Mũndũ ũcio akeriganĩrwo gũthiĩ na nja. Wanyita? Na nĩkĩo igua Mũigai wa Njoroge akĩina wendo ũrĩa wagucagucagĩrĩria mũndũ rĩ, ũgatũma ũria rĩinũka rĩ, agakome gĩtĩ-inĩ rĩ, wathire kũ? Ti kĩndũ kĩngĩ, aya nĩo maũninire. Atumia maũninire nakĩ? Tondũ athire gwĩ pastor, ahunjĩrio, pastor amwĩra kwĩna kĩndũ kĩega nyũmba-inĩ ya Ngai, tũcemanie obici-inĩ. Macemania ũtukũ tũ obici, kwĩna tũ obici tũingĩ mũno tũrarutĩrwo mawĩra maritũ mũno. Niĩ ndanona manyitĩirwo kũu tũ obici-inĩ tũu. Mũtumia akĩinũka rĩ, anogoretwo biũ. Rĩu ona akoma araũria ithe wa Kamau, rĩu gĩkĩ gĩkĩ mũndũ kĩagĩra kĩ kaba kĩngĩacererwo kĩagĩra kĩ? Tondũ we nĩ mũnogore. Ĩni, tondũ we already nĩ aiganĩtie. Haki ya mũndũrũme thĩinĩ wa kĩhiko, ĩyo nĩyo haki yake, iyo ndio haki yake thĩinĩ wa kĩhiko, ĩyo nĩyo haki yake. Njugi ũguo, arĩa othe marathikĩrĩria, ona arĩa mena iremba, ĩyo nĩyo haki ya mũndũrũme. Eh? Ta rĩu niĩ ũrĩa Mr. Ngugi, ona thaa ici ũranyona haha, niĩ ingĩingĩra nyũmba nona kĩremba gĩkĩ gĩkoragwo thĩ gĩkĩrĩ gĩake atakĩrĩ ũkombo na ngatigwo ũguo hihie. Rĩu ũkoraga mũtumia atinda wĩra, ena mithi, ena baika, ena mũbuto, ena kĩnyatha kĩngĩ, athiĩ gũkoma akomaga nginya na mbura. Mũndũrũme amũhutia ũguo akaigua tarĩ ibati. Wanyita? Nao arũme arĩa nao twĩ nao thikũ ici, reke ngwĩre, njoke harĩ arũme nĩgetha andũ matikone ta ndĩramaingĩrĩra. Arũme arĩa twĩ nao thikũ ici, Ngũgĩ, kwĩ mũndũrũme wĩna ngano, kwĩna thaa ici nĩ ngano ĩragethwo na gũkũ kĩrĩa karaũ. Kwĩ mũndũrũme wĩna ngano ĩragethwo, kũrĩ na nyũmba ĩragitwo ta ĩno haha, kũrĩ ũngĩ wĩna ena ngũrwe, ena ng'ombe na gũkũ kĩrĩa na gũkũ Kiricũi, ena ngano ĩngĩ ĩragethwo Naroko. Mũndũrũme ũcio nake aingĩra nyũmba akoma ũguo, cianjagia gũthungũka haha, ukaigua ngũkũ ciagamba kukukuku, ĩyo nĩ kĩrĩa nĩ chiki machi. Ũkaigua ngũrũ ciagamba haha, icio nĩ irio cia ngũrũ. Ũkaigua ngano yagamba haha. Mũndũrũme ũcio ona angĩthiĩ ũrĩrĩ akome ũguo, mũtumia amũhutie, ahanaga karaĩ ka ibati kararĩte njage kahehu, aigĩrĩrwo guoko ũguo, ũigua mũrĩrĩ nyina Kamau. Nwanyita? Mũtumia ũcio nĩ egũthiĩ nja. Nĩkĩ? Tondũ mũndũ ũyũ anyitanĩirie maũndũ mothe. Reke ngũteithie ngwĩre ũndũ ũmwe, na gĩkĩ nĩkĩo andũ aya matendaga tũgwete. Sex ti kũgũrũ, sex ti guoko, sex yumaga haha thĩinĩ wa hakiri. Na ingĩkorwo nĩ ndĩrakobiru thĩinĩ wa hakiri, ona wende atĩa, ngũtũra ngwendete na tũgũtũra twĩkaga gĩko kĩu na gũtirĩ hĩndĩ tũkanoga. Yeah. Athuri oiga e athuri arĩa matethambaga ũkũmera atĩ Na tondũ ona kwĩna kũrĩ athuri angĩ nake, reke ngũteithie ngwĩre ũndũ ũmwe na haha reke tũgwĩte biũ biũ. Mũndũ wa Ngai, nĩ njĩrĩga kuona mũndũrũme ainamĩrĩire ũguo, ĩna wandawĩ iria cia tene ĩtarũkĩte icigo inya haha, icigo inya. Na nĩ mabu ya mũndũrũme, Afrika. nĩ ĩna mabu ya Afrika. Nyamũ ĩyo ti theru, ti thambie, na ti wandawĩ angĩra. Na niĩ njuge ũndũ ũmwe itanagweta ndeto icio, atĩ mũtumia ũgĩthiĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo supermarket ũkĩgũra yaku, to mambaga kũmĩtambũrũkia ũguo nĩguo mone ũrĩa igana. Ũkĩgũra yaku, gũrĩre mũthuri boxer cigana? Igĩrĩ. Hamwe. Igĩrĩ ona nĩ nyingĩ mũno, nĩ ikũmũigana ĩno ĩno ĩkĩũma. Ona inya mũgũrĩre. Tondũ rĩrĩa wamũgũrĩra rĩ, nĩronia mũndũ ũcio thĩinĩ waku kwĩna ũndũ wĩ thĩinĩ wa mũndũ ũrĩkũ. No athikũ ici, reke ngwĩre, kũrĩ athuri matarethamba. Aruta kĩratũ ũguo, no ambire kũkĩiga harĩa nja, koraga mũtumia ikarĩte ũguo. Ta hiti ĩranyita thaha kũrĩa nyama cireka atĩa cirarugĩrwo iko icio, tondũ nao arũme nĩ maregire gwĩthamba. Nĩ merwo methambe. Nĩ maregire gwĩthamba. Ĩ, na kũrĩ indo ingĩ matendaga kũigua no macieherie. Ũigua ũrũme akwĩra, niĩ ndĩ mũndinĩ, niĩ nginya ona icio ingĩ ndikwenja. Etha kanyũi, thiĩ wenje ciothe, thiĩ babu ikare thĩ wenje. Waremwo nĩ kwenja, ĩta nyina wa njikũ, mwĩre nyamũ ici nĩ inenehire, ĩka atĩa, eheria. Cieherie. Tu nacio nĩ ireheire maũndũ maingĩ. Ũrũgamaga taũni ũkona mũndũ ũrũme agĩka ũguo, ũrigagwo atĩrĩ, nĩ thuraku cia mũingĩra kana nĩkĩ, kumbe ũkĩgĩire nyamũ ingĩ, mũndũ wa Ngai. Eh? Tondũ kĩrĩa twĩkĩte thĩinĩ wa mũciĩ nĩ twagaga kũvario mũciĩ, na mũciĩ nĩ wega kũvario. Ndaiguire Gacau iga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ amenyerere mũciĩ tondũ andũ acio nĩ andũ a bata mũno mũtũrĩre-inĩ wao. Famĩlĩ yake, na reke nguire, mũtumia o wothe kĩrĩa endete, na reke kehutie tu haha. Hutia, hutia, hutia. Kehutia haha. Haya, twende kazi. Kũrĩ andũ angĩ nao arũme, na he arũme ũhoro ũyũ, kũrĩ andũ mamenyerete kũrũgĩra atumia ao ta kamũithikiri ga kũiya. Wanyita agoka, "Ii, tũtiĩrĩgaine hia." Nĩwanyita, mũtumia nĩ agĩrĩirwo nĩ kũharĩrio. Mũtumia nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhutio matũ, maitho, ũgaikũrũka ũkahutia. Sulaiman augaga tũnyũrũ twaku tũhana mahatha merĩ mathia, ũkahutia ciero, ũgoka ũkamumunya mũndũ ona angĩ kici matiũĩ nĩ kĩĩ. Nĩ njĩraga mũthuri ũmwe kũngora akanjĩra, reke ngwĩre, niĩ ndorĩire kwa mũtumia ũrĩa tondũ nĩ akicaga. Andũ aya nĩ maregire maũndũ marĩkũ rĩu endaga gũka tũkũgũrũgĩra ta mũithikiri wa kwĩ mũndũ ũyũ anyuĩte kurotoni, mũndũ ũyũ anyuĩte njohi ĩngĩ ĩnungaga mai, mũndũ ũyũ anyuĩte kĩnyamũ kĩngĩ mũkinye ndagakinya. Mũndũ ũyũ acoke akwĩre atĩrĩrĩ, nĩ akora mũtumia. Ona atumia me hinya, Ngai amaririkana. Nĩ makona Ngai. Nĩ mako atumia nĩ makona Ngai. Tirĩ mũtumia ũgathiĩ kwa ngoma. Reality, kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ ngatiga mami na ndige baba, tũtuĩke kĩndũ gĩkĩ, kĩndũ kĩmwe. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twahutirie ũhoro wa nyaciara, tondũ na kũrĩ na nyaciara no maroka gũcũthĩrĩria nginya ũigue kĩmwana gĩkĩũrio atĩrĩrĩ, tondũ mekuo maroria atĩrĩ, na rĩu rĩ, mwathiĩ gũkoma rĩ, mwĩkaga atĩa? Ũkaigua nake tondũ nĩ mũkĩigua kamwĩra, ĩhi akomaga oro ũguo, warĩkia rĩ, ũnjĩre njĩke atĩa, njokie nguo. Ona haha ndũgano njĩra wĩka atĩ mũtumia arathiaga kwa mũka wa mũriũ gũcũthĩrĩria karima-inĩ nĩgetha one ũrĩa mareka. Ĩni makĩrĩ kuo, makĩrĩ kuo andũ mareka ũguo. Na niĩ ti atĩ nĩ ũndũ ndĩraheana braki, nĩ ũndũ niĩ njũĩ na nĩ ũndũ niĩ ndĩramenya nĩ atĩ ndĩrakwĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba, mũndũ wa Ngai, nĩ ũtheru. Nona ũtheru, mũthuri nĩ oke thambe, onakorwo egũthambĩra babu ya nja nĩ ethambe, nĩ acenjie nguo, boxer ĩrĩa atinda nayo nĩ acenjie. Angĩ nao, reke ngwĩre, nao atumia angĩ maticenjagia macuka morĩrĩ, cuka ũrĩa warĩtwo na 1908. Mũndũ ũcio okaga hwainĩ, maririkana nĩ makomaga waragwo na kĩrĩa na magũrũ ũguo, atĩ tondũ mũthuri nĩ ekire atĩa, nĩ okire. Nĩkĩ kĩratũma maũndũ maya moke mothe, Mr. Ngugi? Kĩrĩa twagire thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo kanitha, nĩ kũrĩ kũndũ gũtarĩ semina. Semina nĩ ya bata mũno thĩinĩ wa mũciĩ, counseling nĩ ya bata mũno thĩinĩ wa mũciĩ, nĩgetha andũ aya mahote kũmenya nĩ atĩa mareka atĩa. Tirĩ kĩndũ mũtumia endete tiga tigũtani mũkũrinũ. Mũtumia no thiĩ ũmũcagũrĩre kĩrĩa njuĩrĩ ĩrĩa kuohwo, ũke ũmũrehere, ũmwĩre ũkuohwo njuĩrĩ na nĩ wamũteithia mũndũ ũcio gũtũra akwendete. Mũtumia endaga tu kũigua you are wĩ smart, wĩ mũthaka, beautiful. Nake mũthuri endaga kuona. Mr. Ngugi, ona tũngĩikara haha nja nawe, ona maitho tondũ matirĩ thĩna, wone kĩndũ kĩega kĩahĩtũka hau, no kũnjĩra atĩrĩ, "Ĩ, mũndũ ũcio ekĩra atĩa?" Ti kĩndũ kĩngĩ, nĩ maitho, tondũ ũtharia ndũrauma kũndũ kũngĩ. Ona aya marakoria hunjia, ũtharia ndũrauma kĩndũ kĩngĩ, tondũ mũndũ ũyũ erirwo Ngai angĩgagũkora wĩ njaga. Rĩngĩ nĩ njĩra gũkwĩra hahe mũthuri wĩrĩga kũgora akanjĩra, ĩ mũtumia wakwa niĩ akomaga na nguo, ĩru ũrĩ mũhunjia wao atangĩgakoma na nguo, Jesu angĩgakũmũkora e njaga ndagathiĩ. Mũtumia ũcio akomaga na nguo. Ngĩkĩmũria, nĩ mũgĩthomaga gĩthomo kĩnene, mũthomaga atĩa? Mũthuri ũcio anjĩria, reke ngwĩre, mũndũ wa Ngai, niĩ ndĩmĩringaga mwena ta kĩ ta bahasha, ngĩethera kĩ njĩra. Na ningĩ kĩmũra Ngai nĩethire njĩra kũ wetha njĩra rĩ, mũndũ ũcio nĩ kumia araumia. Na ngĩ ũrĩa, Mr. Ngugi, mũndũ athiaga kũhutio nĩ mũthuri, ũkaringa mũthuri na kĩgokora, kĩu nĩ kĩrumi. Mũthuri ndwagĩrĩirwo nĩ kũmũringa ona mũhĩtanĩirie sitrumu. Wagĩrĩirwo nĩ ũthiĩ na ũmũnengere kĩrĩa kĩmũkoniĩ, twacoka sitrumu tũcokie cira, tondũ kĩrĩa nĩ kĩgongona kĩhana orta ĩrĩa niĩ Bishop Kĩama ngoragwo nayo, kĩgongona kĩa Ngai. Ũguo kĩrĩa nĩ kĩgongona kĩa mũthuri na mũtumia. Yeah. Tũgwĩka atĩ nĩgetha tũnine ũtharia mĩciĩ-inĩ, andũ matige gũtharia? Ũtharia, niĩ kiugo kĩrĩa ingiuga tũnine mĩciĩ-inĩ rĩ, nakuo nĩguo kĩrĩ ũndũ ũngĩ. Haya, nĩ ũraigua nĩ kwanĩrĩrwo ĩ Gĩthũrai, ũkai tũnyue cũrũ tũcokie hinya wa mandacũ. Tũngĩamba kũria atĩrĩ, nĩgetha tũcokie mĩciĩ, hinya wa mandacũ wathire kũ? Tondũ arũme matirĩ naguo. Nĩkĩ? Tondũ ndainũka ndugĩrwo mũcere rũciũ, ndainũka ndugĩrwo mũcere, oke ndainũka ndugĩrwo mũcere. Korwo we ndũrakenera na kĩndũ gĩa kũrugĩrwo. Nao rĩ, kĩrĩa mekĩte rĩ, athuri a thikũ ici rĩ, nĩo matuĩkĩte aramati, atumia nĩo provider. Haya, nĩ ndahũrĩrwo thimũ haha, nderwo nĩ mũtumia ũmwe wĩna ikuru, anjĩra mũthuri wakwa nĩ ahikire, nĩ kũhika ahikire. Ũguo kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ tũngĩka atĩrĩ nĩgetha tũcokie mũciĩ wa mbere, Mũthuri akoragwo e provider, mũtumia nĩwe mũramati thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Werirwo ũrĩonaga cia mĩnoga kĩambĩrĩria kĩambĩrĩria 3 mũhari wa 19, na nĩho tũthikanaga naho. Werirwo ũrĩonaga cia mĩnoga na thithino, nake mũtumia arĩciaraga na ruo, namo merirĩria make nĩ marĩmũcokagia he mũndũ mũtumia. Ũmũthĩ ona ũngĩthiĩ aciare ũigue nĩ agwĩta ngitĩ ekũrĩa mataneti ũmũthĩ hwainĩ kana rũciũ arĩkia kũhona na kũrikaba, merirĩria make no marĩmũgucĩrĩria he mũndũrũme ũrĩkũ. So mũndũrũme wothe agĩrĩirwo nĩ gũkorwo aigĩte mũtumia mũciĩ aramataga indo ciake. Tũtiagĩrĩirwo nĩ kũigua ta acio marakwĩra Saudi Arabia na acio othe ũraigua mena ciana, mwana ndwaciarire, waciarire na mũndũrũme nĩguo. So mũndũrũme wothe nĩ provider. Wa kerĩ, mũndũrũme wothe, kiugo kĩa Ngai kiugaga, na nĩ ngũgũcokera thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokereria Maathani 23, kiugaga mũndũrũme wothe mũhakũre kana mũmendere kunye ndakanatonye ũngano-inĩ wa kĩ wa arĩa atheru, ona ndakanatonye ũngano-inĩ wa athuri. Nĩkĩ? Mũndũrũme mũhakũre kĩga gĩake gĩtirutaga wĩra, no mũndũrũme ũtarĩ mũhakũre, ona angĩona mũndũ ahĩtũkĩte hana nĩho ekumĩte, nĩ egwĩka atĩa? Ũguo kĩrĩa twagĩte, arũme nĩ magire hinya wa mandacũ, na nĩkĩo maretwo na gũkũ nĩ mũrũgũ magathondekwo. Nĩkĩ? Tondũ mũndũrũme ũyũ hakiri ciake, ndakwĩra, mũndũrũme akoragwo na hakiri ici. Mũndũrũme hĩndĩ ĩrĩa arahũrĩra mũcumarĩ harĩa akoragwo e mũcumarĩ-inĩ, no mũtumia no akorwo agĩkima irio, nĩ arongithia mwana, na no ararĩa irio icio arakima, na no araceneneka twĩ hamwe, no we ndũngĩhota gwĩka maũndũ macio mothe, tondũ mũndũrũme ombĩtwo ena ũndũ ũyũ ũmwe. Ũguo rĩrĩa twathiĩ harĩa gĩtanda-inĩ, na njuge ũguo nĩgetha mĩciĩ ĩcokanĩrĩre, rĩrĩa tũrĩ ũndũ-inĩ ũyũ, Mr. Ngugi, wa kĩndũ gĩtagwo kĩhiko, rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa gĩko gĩkĩ, tondũ gĩkĩ gĩkagwo hatarĩ gũconoka, gĩkĩ ti gĩko gĩa gũconoka. Na nĩ gĩko gĩtũmaga andũ mathigine me gĩkĩ njaga. Gĩkagwo gwetagwo ĩ na ũgatũma mũndũrũme mũgima ageta mamu wao akamwĩra, "Mami, haha ndĩ ĩ," kĩrĩa gĩtũmaga mũndũrũme eranĩre mũgũnda harĩa ahithĩte. Ĩ mũndũrũme ũramenya nĩ atareka atĩa nake mũtumia rĩrĩa e gĩko-inĩ kĩu rĩ, nĩ atige gũtinda akĩmwĩra mathiko macio nĩ megũkĩtwo, anga nĩ ũĩ Mĩrũ, anga nĩ ũĩ Embu, na hĩndĩ ĩyo nganda ĩkinyangĩte gĩtanda harĩa mũico ĩrutanĩirie ugĩrĩria mũndũ ũrĩkũ, nigetha kĩhiko kĩu gĩthiĩ na cama, nigetha ũyũ athiĩ harĩa athiĩ kĩbarũa rĩ, na nigetha nake ũyũ athiĩ kũrĩa rĩ, nĩ arĩmicaga mũtumia ũcio, nĩ arĩiguaga thauti icio cia nyina wa njigua, "Ĩ, ĩ, Mwangi, Mwangi, hau ũrĩ, hau ũrĩ." Bas, rĩu nĩ arĩiguaga thauti ĩrĩkũ. No ti tũkinye gĩtanda-inĩ atĩ reke twambe tũhoe ndebũra, twambe tũhoere ũndũ ũyũ. Gũtirĩ ũndũ wa kũhoera hau, wahoeirwo tene. Mwĩke atĩa? Nĩ gũthiĩ gũthiĩ. Ĩni, nĩ gũthiĩ gũthiĩ kũriboti, no tige kuga tawa ũhorio, tondũ andũ aingĩ mendaga tawa ũhorio ya. Ndũkahorio. Tawa ũrakĩhorio wake na mwĩ kĩndũ kĩmwe, mwĩ nyũmba ĩmwe, mwatuirwo mwĩrĩ ũmwe, tawa ũrakĩhorio nĩkĩ? Eh? No andũ aingĩ twahunjia kĩhunjio gĩkĩ rĩ, marauga nĩ twatharia. Reke tũtharie ũmũthĩ. Okay, kwĩna andũ aingĩ mũno makoretwo, tondũ ithuĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ndeto ta icio, makaiga atĩrĩ, kwaria ũhoro wĩgiĩ andũ gũkomania kwa andũ arĩa athingu nĩ waganu. Hĩ, atĩrĩrĩ, tareke ngũcokie handũ hangĩ. Mũthuri na mũtumia ti waganu. Ti waganu, tondũ ũmũthĩ ũyũ rĩ, tarĩu for example, acio ũraigua mahikĩtie mũhiki ũmwe rĩ, na nĩkĩo ndakũra andũ acio mena gathĩna rĩ, mũhiki ũcio ena gathĩna rĩ, ũcio ũhikĩtie mũhiki rĩ, marakomania marĩ erĩ, wanyita, na no korwo baba wao kana mamu wao e muoyo, no nĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ marauga nĩ mamwendete rĩ, aya matingĩmũria aciari aya, wanyita. No ũndũ ũrĩa kũrĩ gũkomania kwa andũ arĩa mahikanĩtie mũno, ona ũngĩkorwo ũraraga matu-inĩ ũgoka rũcinĩ, kĩu nĩ gĩko gĩkĩrĩirwo mũno mũno mũno. Tũtige kwĩrwo tũtige gwĩka gĩko kĩu. Andũ marĩrĩrie ũhoro ũcio. Andũ marĩrĩrie ũhoro ũcio biũ, tondũ nĩ wa bata, nĩ wa bata, tondũ gũtirĩ mwana umaga kwa roho mũtheru. Mwana wothe aciaragwo agereire maru maya. Haya, ya atumia arĩa mathiaga kwĩra mũtungatĩri atĩ niĩ mũthuri wakwa njikarĩte nake mĩeri 4 na ndarĩ ahutie, na wathiĩ kwĩra mũndũrũme. Nake rĩ, mũtumia ũcio rĩ, ena gathĩna ka mũtwe kana ka meciria. Nĩkĩ? Tondũ mũthuri ũcio wa mũndũrũme ũcio wathi kwĩra atĩ mũtumia wa mũthuri wakwa ena mĩeri 4 atahutĩtie rĩ, ona e mũtungatĩri, ona angĩkorwo akũrarĩte maguta-inĩ, arindĩtwo maguta-inĩ, no mũndũrũme nĩ agũkũrora ũguo nĩ atĩ na kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩega, nĩ agũkwĩra tũcemanie obici. Na kawĩra no ũrĩrute, na rĩrĩa ũkahutio nĩ ũcio, ndũrĩ handũ ũkahota gũthiĩ rĩngĩ, ũgũtũra hau. Nĩ igana tũĩ na maroka matiganĩire. Na ũmenye mũndũ ũyũ ti mahoya arenda. Ti mahoya arenda. Ah, reke ngũteithie, mũndũ wa Ngai. Ngoma ya irio ĩingatagwo na irio. Ngoma ya nda ĩingatagwo na irio, na thani na gĩciko, na thani na gĩciko, na irio ciĩkĩrwo kĩ. Nayo ngoma ya mwĩrĩ, mũtumia ti akwĩra atĩ ndĩna mĩeri 8 nga ndirĩ ndekwo atĩ, aca, nĩ ũmũrie atĩ mũthuri ekũ. Angĩkorwo mũthuri eho rĩ, ndũtwĩtĩre mũthuri ũcio tũmenye thĩna nĩ kĩ, tũthiĩ tũingate ngoma ĩrĩa. Gũtirĩ ngoma ya mwĩrĩ atĩ mũtungati nĩ ndoka ũhoere, ndĩraigua mwĩrĩ ũkĩngia, mũtungati agakwĩra receive, ũkũ receive maita mau matatũ, ũgwetha mũtungatĩri ũcio ũtekwĩrwo nĩ mũndũ. Ona aya ũrona maretwo maprofetesi ĩ matiraciara. Kaigua nĩ aciara na gũkũ Nigeria, ũkaigua nĩ aciara, ũkona ciana icio nĩ cia maithe tofauti. Maticiaraga na nyamũ, maciaraga na atungati aya marĩ o haha kĩgongona-inĩ. That is true. Yeah. He, gũkũ nĩ kũnyitanire. Toiga Ngoma ya mwĩrĩ ya merirĩria ma mwĩrĩ ĩingatagwo na kĩga kĩrĩa mũthuri aheirwo, na ũthiĩ kũrĩ ũrĩa the right person akũingatĩre ngoma ĩyo. Yeah. In general iga andũ marũmie ihiko, ihiko Andũ ciarũgama. Marũmie ihiko, na kĩhiko ti sitrumu, kĩhiko nĩ bedroom. Rũmia gĩtanda. Angĩkorwo ndugaga Kĩratũmĩrwo. mbu, wĩrute tu kuga mbu. Angĩkorwo nduoya magũrũ igũrũ, kaba mahũre turathi, kaba rũciũ tũgacenjia turathi, tondũ kĩrĩa no andũ mekire koraga mũndũ aikarĩte ta ndiũ. Ithe kĩbani nĩ warĩkia sentence yothe handũ mwĩte sweetheart, baby, nĩ warĩkia. Ĩ gũtirĩ kĩhonoko ũrabatara kũhonoka rũciũ? Kaĩ twahikania kana ũhiki wekwo, andũ mathiaga honeymoon gwĩka atĩa? Mathiaga honeymoon gwĩka atĩa? Gwĩkenia, nĩgetha mũndũ eke atĩa? Ti ũkorage atĩ mũndũ ndĩ biacara-inĩ, niĩ mũtumia wakwa. Ndũkanaige biacara mbere kũrĩ mũkaguo, ndũkanaige ũtungata mbere kũrĩ mũkaguo, ndũkanaige maũndũ maku mbere, iga mũkaguo mbere, tondũ nĩwe wahikirie. Yeah. Tũgwĩka atĩ nĩgetha tũcokie wendo kĩhiko-inĩ, Bishop? Tũgwĩka atĩ nĩgetha andũ aya macokanio, tondũ kwĩna andũ angĩ matieranagĩria, matikomanagia? Tũgwĩka atĩ nĩgetha tũcokie wendo? Wendo kĩhiko-inĩ ũcokaga atĩrĩ, mũndũ wa Ngai, one thing, mũtumia ũyũ rĩrĩa ahikaga nĩ etaga mũthuri wake baby. Mũthuri ũyũ rĩrĩa ahikagia mũtumia ũyũ nĩ amwĩtaga sweetheart. He kĩndũ gĩthiĩte gĩkeheria sweetheart, gĩkeheria baby. Njũria nĩkĩ? Tondũ haha he mũndũ hangĩingĩra, mũndũ wa gatatũ, kĩhiko gĩkĩ nĩ gũthũka gĩthũkaga. Wa kerĩ, tũcokie kĩhiko na gĩkĩ kĩndũ kĩmwe. He mũini wa rwĩmbo ũrainaga na nĩ erĩga gũkoigire atĩrĩrĩ, atĩ he rwĩmbo inire akĩũria nũ wĩ handũ kĩrĩ. Yeah? Agĩcoka akiuga atĩrĩ, kĩu nĩkĩo kĩmatia ndũgũ na nĩkĩo kĩmatia kĩhi the more mwakoma na mũtumia. Mũndũ wa Ngai, niĩ nĩ thomete School of Ministry, of Ministry ndathomithĩtio nĩ Mũnigeria wetagwo Uche. Atwĩrire atĩrĩrĩ, rĩrĩa sperms cia mũndũrũme ciauma icemanie na cia mũndũ mũka, ĩyo ĩkoragwo ĩ thakame, ũguo itikoragwo gĩgĩko, cianyitana matuĩkaga kĩndũ gĩkĩ, kĩndũ kĩmwe. Ũguo kĩrĩa tũrabatara rĩ, kĩhiko gĩkĩ tũgũgĩcokia na kĩndũ gĩkĩ kĩmwe, nĩ kũrĩ ihinda rĩa mahoya. Maandĩko ma Ngai makiuga rĩrĩa mũrahoya kana rĩrĩa mũiguithanĩri, na mwambe mũiguithanĩri mũtanathi kũhoya, hĩndĩ ĩyo mũimane, no rĩrĩa mũtarahoya mũtikanaimane. Kĩhiko tũgũkĩrutia haha. Kĩhiko gĩthũkĩire bedroom na kĩhiko gĩthũkĩire harĩ gĩtanda-inĩ. Wa mbere, kũrĩ andũ matethambaga, kũrĩ andũ nao matakinyaga magego, kũrĩ mũndũ ũtũrĩte na nguo ndaihu kuma mĩaka nenda mĩaka rudi, akomaga na nguo ya mabiriri, kũrĩ mũndũ ũtũrĩte na gĩtambaya kunĩkĩte matũ ndakanaigue ndeto njũru, na nĩ mũndũrũme wake menake, ahutia ũguo amwĩra, "Ah, tiga kũhutia." Nĩkĩ? Tondũ thĩinĩ wake ndaramũfeel. Ũguo he kĩndũ twagĩrĩirwo nĩ gũcokia, na he kĩndũ kĩngĩ gĩthũkĩtie kĩhiko. Nĩgetha njũke rĩu solution-inĩ, nĩ kũrĩ andũ meigĩrĩire mathĩna. Mathĩna, ũngĩrora kũndũ ta Turukana, mũndũ wa Ngai, kwĩna ng'arangu kana kwĩna gũtarĩ na irio, atumia arĩa Turukana nĩ maciaraga mũno. Nĩkĩ? Tondũ watho wa hiti itekuga nĩ namba cigana ugaga kĩndũ kĩoneku gĩtakana ringũmũhũthia. Andũ arĩa maciaraga nĩkĩ? Ona mena hũta nĩ makoragwo mena kĩndũ gĩtagwo sensitive ya kĩndũ gĩtagwo mwĩrĩ. Nwanyita mwĩrĩ, mwĩrĩ nĩ makoragwo na sensitive ya kĩndũ gĩtagwo mwĩrĩ. Ũguo nĩ mendanĩte ona kwĩna hũtana, nĩkĩo gĩtũmaga maciare ũguo. Kĩhiko gĩkĩ rĩ, kĩhiko gĩkĩ kĩngĩthũkĩra sitting room, tũingĩre bedroom, gĩthũkĩre gĩtanda-inĩ, tũkĩrutaga tũgagĩtwara kitchen. Watua kũrugĩrwo irio, ũrĩrugagĩrwo macakura. Wathiĩ hoteli, watua kũrĩa irio, waigua nĩ twĩna cama, ndũkarĩa kwa mũkaguo, ũrĩinũkaga thaa 6 cia ũtukũ. Ũguo kĩhiko nĩ gĩthũkĩire bedroom, gĩgathũkĩra kĩndũ gĩtagwo kitchen, gĩgathũkĩra kĩndũ gĩtagwo sex, gũkomania. Yeah. Nĩ twambĩrĩrie gũkũ, twambĩrĩrie kitchen. Kitchen megwĩka atĩa? He kiugo kĩmwe niĩ njugaga, kũrĩ andũ marugaga oro ũguo, mũndũ wa Ngai, na rĩrĩa mũirĩtu arahika kana mũtumia arahika rĩ, nĩ mambaga gũthiĩ kĩndũ gĩtagwo counseling. Tiga aya marahika thaa ici, ũkaigua nĩ ahikio rũciũ na nĩ athiĩ ũmũthĩ. Kwĩ mũtumia ũtoĩ kũruga ngima, ũmũthĩ kwĩ mũtumia ũtoĩ kũruga mũcere, ũmũthĩ kwĩ mũtumia ũtoĩ kũruga chapo, ũmũthĩ kwĩ mũtumia ũtoĩ kĩrĩa mũthuri wake endaga. Ũmũthĩ ũyũ no nginya ũmenye mũthuri waku endaga kũrĩa kĩ, mũthuri waku endaga kũnyua kĩ, mũthuri waku endaga ũmwĩkĩre atĩa thĩinĩ wa kitchen ĩyo, kana nĩ irio nĩ cia mũthemba ũrĩkũ. Ũmũthĩ twaruga gĩtheri, rũciũ oke kũrĩ mahiũhagĩrio nginya gĩtheri kĩa rũcinĩ, gĩkahiũhio rũcinĩ, akarĩa, akerwo wethiĩ. Nĩkĩ? Tondũ nĩ maremirwo nĩ kũhandle athuri ao. Kũu nĩ kitchen, andũ mamenye kũruga wega. Kũruga wega. Nĩ tũthiĩ sitting room. Sitting room nakuo rĩ, nyũmba, mũndũ wa Ngai, nĩ ikare ĩtheru. Rĩrĩa twĩna ciana sitting room rĩ, na rĩrĩa tũikarĩte thĩ haha rĩ, let us talk at a family, twĩ family, we Mwangi, we Nyambura, we Kamau, tũkaria twĩ family. Na rĩu nyonaga atĩrĩrĩ, ta rĩu thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo kĩhiko rĩ, kũrĩ mũndũ ũkoragwo he gĩtĩ kĩa mũthuri. Wanyita? He gĩtĩ kĩa mũthu Na nĩ harĩ gĩtĩ kĩa harĩa mũtumia aikaraga. Gĩtĩ kĩu kĩa mũthuri ona angĩgakorwo atarĩ kuo, mwarĩ wa nyũkwa ona angĩgacĩra, ndũkanareke gĩke atĩa, gĩikarĩrwo. Reke gĩtĩ kĩu kĩa mũthuri kĩrĩmi-inĩ gĩ kĩa mũthuri. Sitrumu nakuo tũikaraga tũraihanĩrĩirie tarĩ hotuba tũraruta kana tarĩ mũcemanio twĩnaguo wa biacara. Ciana ciakoma rĩ, ũkai hakuhĩ, anjĩrĩria mwanjĩrĩrie kwaranĩria. Communication nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno. Communication, mũtumia endaga gũthikĩrĩrio. Thikĩrĩria mũtumia ũrĩa arenda, thikĩrĩria kĩrĩa arenda. Mũtumia ũyũ rĩ, wamũthikĩrĩria rĩ, mauma hau sitrumu rĩ, thĩinĩ wa sitrumu mwarĩria rĩ, maũndũ mothe ma mũciĩ mabangagĩrwo sitrumu. Wanyita hau nĩ twa communicate, ciana tindĩhĩre cukuru, haha biacara ndĩrathiĩ wega, ndatinda ona bas, mũthuri ethambe. Maingĩre bedroom. Tũingĩre bedroom. Bedroom ti story, bedroom tũtinathiĩ story, aca. Thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo kĩgongona, ona kĩrĩa ndũgamaga niĩ gũtungata, ĩtagwo altar, handũ hatheru. Rĩu twaingĩra harĩa bedroom rĩ, mũtumia nĩ amenye kwara gĩtanda, nĩ acenjie macuka, ti marĩa marĩ ma 1908 kana marĩa ma wiki ng'ima. Mũtumia ũyũ nĩ atherie bedroom. Secondary, twaingĩra, mũtumia nĩ atige gwĩkĩra nguo atĩ ĩrĩa atinda nayo agĩtuĩra thara. Nĩ ma nĩ makomaga nacio, ũkorage ũrĩrĩ wĩna nginya kĩ, wĩna nginya tĩri. Twaingĩra bedroom, mũndũ wa Ngai rĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, rĩu haha twanjĩrĩria rĩ, mũndũ wĩtagwo Sulaimani, rwĩmbo rwa Solomoni rũramwĩra atĩrĩrĩ, ĩ mwendwa wakwa, nyondo ciaku ihana ciana igĩrĩ cia kĩ, cia thiia. Rĩu anjĩrĩria. Hau nĩ maandĩko-inĩ? Ĩ, nĩ maandĩko, rwĩmbo rwa Sulaimani 5 kwanjĩrĩria 1. Ciero ciaku anga wĩkĩrĩte nyamũga, ndũrĩ mũthaka, twerwo twaku tũhana, akakĩmũtarĩria, akamwĩra nda yaku ĩhana kĩhũba kĩa ngano, mũkonyo waku ũhana gatembe keho gekĩragwo ndibei. Rĩu agakĩmũtarĩria ciĩga ciake ũrĩa ciĩkĩte atĩa. No rĩu athiĩ thĩinĩ wa kũrĩa bedroom, tũthiaga tũgatuĩka ndio kaigua mũndũ nĩ anjia kũng'orota aingĩra ũrĩrĩ direct, nĩ gwĩka atĩa, nĩ kũng'orota. Waingĩra harĩa gĩtanda-inĩ rĩ, mũtumia ũyũ angĩkorwo ndarĩ thikũ-inĩ ciake cia period rĩ, thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai tondũ erĩtwo ndakanakomwo nake ena thĩinĩ wa ibuku rĩa Maũndũ ma Lawi 15, ndakanakomwo nake na kahinda gake ka mweri rĩ, angĩkorwo ndarĩ nako rĩ, mũthuri wagĩrĩirwo nĩ wĩyoe ũrĩa wothe ũngĩka atĩa, waigua nĩ thĩ. Ti wĩyoe. Ĩ, wĩyoe, waigua nĩ thĩ, waigua nĩ kũ, hĩndĩ ĩyo fanya iyo kitendo tondũ kĩ hau ũgĩke. Yeah. He kaũndũ wagweta, kwĩna andũ kwĩna arũme macokete gũkoma na atumia ao me kahinda-inĩ ka mweri. Acio kũmera Ũcio nĩ waganu, ũcio nĩ waganu. Medically ti thĩna? Okay, medically ti thĩna, no maandĩko ma Ngai maugĩte atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũtumia agakomwo nake na kahinda ka mweri, agakorwo agĩka kĩndũ gĩkĩ kĩmwe, agakorwo akĩguũria riũrĩro rĩake thĩinĩ wa Maũndũ ma Lawi 15. Na ngwĩre ũndũ ũngĩ, Mũtumia angĩkomwo nake na kahinda ka mweri, ona ũmũthĩ mũndũrũme angĩthiĩ ũmaraya-inĩ akome na mũmaraya na kahinda gake ka mweri, magĩa na covenant, na covenant ĩyo nĩ nditũ spiritually, na ĩyo ndũkahota kwĩruta hau. Wanyita, ĩyo ndũkahota gwĩka atĩa. Ũguo mũndũrũme wothe, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, koma na mũtumia ihinda rĩrĩ rĩngĩ rĩothe, no akinya ihinda rĩake, mũndũrũme ũcio wagĩrĩirwo ũtigane na mũtumia ihinda rĩake rĩke atĩa, rĩthire. No nĩ kũrĩ maingĩ, reke ngwĩre maũndũ mangĩ nĩ kĩrĩa nĩ demonic. Nĩ ũkoraga mũndũ ũcio ũrakora, yes, kĩrĩa medically ti thĩna, no thĩinĩ wa spiritually nĩ demonic, yeah. Okay, hena rĩrĩ, hena kĩũria kĩngĩ ngwenda kũria. Tanjĩria. Mũtumia rĩ, mũtumia, hena mũtumia rĩ, kana tuge ona mũthuri, akarega gũkoma na partner wake nĩ tondũ e kahinda-inĩ ka we wĩ mahoya-inĩ, no mwendwa waku ndarĩ mahoya-inĩ, nĩ mũbatiĩ gũkomania nake? Atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, mwambe mũiguithanĩrie. Angĩkorwo niĩ ndĩ mũhunjia na mũtumia wakwa nĩ mũhunjia rĩ, twagĩrĩirwo nĩ twambe tũiguithanĩrie tũtigũkomania thikũ cigana. No mũthenya ũrĩa ngarĩkia mahoya ndĩhingũre rĩ, hau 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 hau, o harĩa tũgakorwo hau hau, tondũ nĩ bibili, nĩ bibili. Ye ĩkorwo we mũtumia waku nĩ ahingĩte na we ndwĩhingĩte? Mũtumia hau waku nĩ ahingĩte. Naho haha harerwo atĩrĩ, Mr. Ngugi, mwagĩrĩirwo mwambe mũiguithanie. Ndio kana wanyita nĩ Jeremia marauga nĩ twambe tũiguithanie, mũtikanaimane o tiga rĩrĩa mũhingĩte na mwambe mũkorwo na wĩiguithanio. Angĩkorwo hatirĩ wĩiguithanio, ngũkĩaga gũkoma nawe nĩkĩ? Onoro mũno ona ũkĩhoyaga na Ngai atigwo arĩ o Ngai, ngĩrĩ Ngai wa mũciĩ ũcio. Na niĩ nĩ ndĩraigua nĩ ndĩrenda na tũtiguithanĩirie. Na angĩkorwo ũrahoya wĩhingĩre pastor wanyu rĩ, ndũke twambe tũiguithanĩrie ũnjĩre mũthuri wakwa. Let us be frank thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ, tondũ nani hĩndĩ ĩyo wĩhingĩte rĩ, no korwo arĩ kahinda-inĩ gaku thikũ icio 7 meragwo, tondũ meragwo thikũ 7 icio nĩ ciathira. By the way, reke ngwĩre, andũ nĩ ta rĩu andũ ahonoki a kanitha cia kĩroho nĩ mekĩrĩire mũthenya wa kahinda ka mweri matithiaga kanitha, no matiĩkĩrĩire kĩhiko gũkomania na arũme ao. Ũguo rĩ, niĩ tũtaiguithanĩirie nawe rĩ, ũtakĩnjĩrĩte nĩ ũrehinga, ngũrĩthũkia gatagatĩ-inĩ rĩ, ngũrĩthũkia. Ningĩ gũkomania kuga gũkũhaka gĩko. Akĩrĩ haki yakwa ndũĩ. No nĩ Kiugo kĩa Ngai gũkũhaka kĩrauga gĩko. atĩrĩrĩ, mwambe mũiguithanĩrie. Ndagũtwara maandĩko-inĩ, ambei mũiguithanĩrie. No angĩkorwo tũtiguithanĩirie rĩ, na niĩ nĩ ndĩraigua ngĩenda rĩ, ũrakĩaga kũnengera nĩkĩ haki yangu? Ngĩrĩ Ngai ya mũciĩ ũcio? Yes, I'm the head, na nyondo icio ti ciaku, nĩ ciakwa. Ciero icio ti ciaku, nĩ ciakwa. Karĩ kĩ gĩtũmaga magũrũ? Ona in fact maandĩko moigaga atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩyathĩra mwĩrĩ wake ahikanĩtie. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, mũthuri ndakaneyathĩre mwĩrĩ wake. Ona ingĩingĩra nyũmba ũguo kana mũthuri aingĩre nyũmba ũguo mũtumia amũguthũkĩre, ndwagĩrĩirwo nĩ kuga, "Ĩ, nĩkĩ nĩkĩ nĩkĩ, nĩndĩrathiĩ handũ." Ambe ũrĩkie cuguri icio ũcoke ũthiĩ. Wanyita? Hey. Na athuri merwo biũ merutanĩrie mũno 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 mũno. Ta rĩu rĩ, kũrĩ andũ marathiĩ gũkoma na single mothers, na ndirauga gũkoma, kũrĩ andũ marathiĩ gũkoma na single mothers me anda kĩndũ gĩtagwo Viagra. Nĩ ũraigua kwahũrwo thimũ, ĩ ng'ania nĩ yakwĩrĩire rũnjini, ti kĩndũ kĩngĩ. Mũndũ ũcio athire anyua Viagra, ndonire kũrĩ ya wati 50 na ĩngĩ ya wati 100, agathiĩ akegũthĩa 100 na rĩngĩ ndararĩte, ararĩte gĩtheri, athiĩ kũigĩrĩra arakora nĩ kũthaka ũrathaka we. Eh? Ũkaigua mũndũ ũcio nĩ ahorera igũrũ. Na ũhoro wake nĩ weka atĩa, nĩ aigana makuĩte nginya nene tũkĩigua nĩ Viagra. Thĩna ti kĩndũ kĩngĩ, nĩ twagire kwĩrwo ma na tũkĩaga kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ kũ associate pastor akĩhonoka, akĩhonoka nginya mwĩrĩ. Tirĩ ũrona hunjia marahunjia, reke ngwĩre, arũme acio ũrona marotua kwanũra na Ngai aroruta mabati maya wone wĩra ũrĩa marutaga nĩ kũra ũngĩũra no muonete kanitha akiuga, "Praise God, Bwana asifiwe." Ũrona wĩra ũrĩa marutaga. Okay, tukĩrĩkĩrĩria rĩ, ndĩrenda tũtigithanĩre gatagatĩ ka maũndũ maya morĩ, kanitha na family, maũndũ macio merĩ mũndũ abatiĩ kũhandwo Kiugo atĩa? Kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, na ngũcokere handũ hangĩ na ngũteithie ngwĩre ũndũ ũmwe, nĩ kũrĩ difference ya mũciĩ na kĩgongona, wanyita? Na kanitha ti multi purpose ya mũciĩ, wanyita? Ũguo niĩ ona mũtungatĩri ũrĩa mũnene wakwa kana archbishop wakwa rĩ, niĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe ndanakorwo akĩnyitithania ũhiki nĩ ameraga, wanyita? Ona ndanakorwo twĩ nake akanjĩra nyitithania ũhiki ũyũ, nĩ atwĩraga ũhiki, kĩhiko gĩkĩ rĩ ti multi purpose ya mũciĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ ma mũciĩ na ma kanitha. Nĩ tũke tũhunjie, tũhoe, tũtungatwo, tũtherio, Ngai atũririkane, tũcoke tũinũke. Sunday hwainĩ ĩgĩkinya ũkorwo mĩigĩte thĩ na wĩra ũthiĩ na mbere. Nĩ ndũ ĩraigwo thĩ. Ĩyo ya thĩinĩ kahe kĩndũ kĩngĩ ndũige thĩ, weka chini. Kĩrĩa kĩarĩ atĩrĩrĩ, gatagatĩ ka kanitha na mũciĩ, na kanitha rĩ, na mũciĩ, nĩkĩ gĩbatiĩ gũka mbere? Nĩ mũciĩ, ti kanitha. Mũciĩ nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gũka mbere, tondũ rĩrĩa tuoka twendana na mũirĩtu haha ĩ, twathiĩ kanitha-inĩ nĩgetha matũnyitithanie. Ũguo mũciĩ nĩ wokĩte mbere gwĩ kanitha, yeah. Kũu andũ mambe mamenyerere mũciĩ na mamenyerere Kiugo kanitha. Kĩa Ngai kiuga ambĩrĩria Jerusalemu. Ndũngĩtiga weta mũthuri ngui ũcoke ũke ũgatũinĩra worship harĩa, gũtirĩ Ngai ndangĩkũigua, hawezi. Ũguo mũciĩ ambia ũtige wathondeka, na ndũngĩthiĩ gũthambia kanitha ũtigĩte gwaku gĩko, yeah. Ndũngĩthiĩ gũcabu mũtungatĩri gwaku ũtigĩte ũtegũcabu mũthuri, mwĩrage wĩkĩrĩre cai hau, ĩĩ ndathiĩ kanitha. Ona mangĩhumba marinda mega, ona manore atĩa, kazi ya bure kwa ngoma no makaingĩra magakwĩrira, yeah. Aya, rĩkĩrĩria uga ciugo cia mũthia, kanitha wa Bottom Up ũkinyĩtie kũ? Kanitha wa Bottom Up akĩ nĩ tũronire nyũmba na no wega, tondũ ndungata ĩrĩa ĩranjĩtĩire nyũmba ĩyo nĩ ndungata nene na ndĩracokia ngatho nĩ tondũ nĩ nyũmba nĩ handũ akĩte kanitha. No Ngai akĩmũhe mĩaramano. Rĩu ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩa tũrahoya andũ aya tu na ũteithio wĩho, kanitha mwega mũno mũnene wa mabati, no kĩrĩa ũrekwo nĩ repair ũrekwo kambura, na kũrĩa ndirenda gũtindĩka andũ aya mũno kambura twakũra rĩ kana twĩrerete rĩ, nĩtũgũcoka twake kanitha mwega mũnene, no ũcio ũkĩrĩ mũnene no ũkĩiganĩra andũ ta 100 mangĩgĩũka. So niĩ kĩrĩa ndĩrabatara harĩ o nĩ mani support, mahe itĩ wa thimiti wa mũthanga, bas twakĩre Ngai tũthiminde kĩgongona kĩu wega na twethe kĩndũ, he nyamũ tũrenda, pulpit, itambaya cia kanitha, itĩ, angĩkorwo nĩ makenagio nĩ ithuĩ, yeah. Kanitha ĩkũ? Kanitha ĩha Kabati. Wakinya Kabati Tarĩria mũndũ angĩtua gũka Okay, nginya kũ? Wakinya Kabati flyover, ndĩrĩ iriga umĩte na Nairobi, wakinya Kabati flyover rĩ, ũkũhĩtũka hanini ũrore haha kĩanda, wĩ haha kĩanda, wĩ thĩ wa flyover, handũ hena tũthoko hau hau thĩ, umĩte Thĩka wambatĩte, umĩte kĩrĩa, umĩte Mũrang'a wambatĩte, wakinya hau flyover ũgũthiĩ straight, tũrathiĩ na Kabati, ũhũre kona hanini ũguo, o haha kĩanda nĩ ũkũwona kanitha wĩna mabati ma red, yeah. Ũretwo atĩa? Tũrawĩta kanitha nĩ ndarejistire kanitha, ona twetereire rĩu marũa meke atĩ twetereire marũa maume, ũretwo Bottom Up New Akorino Ministry, yeah. Na waigire ti ya kũrinwo atheri? Aca, ti ya kũrinwo atheri. Niĩ by the way ona thaa ici ndirabatara akũrinũ, ndirenda akũrinũ, ndirenda akũrinũ. Mũkũrinũ ũrĩa ũgũka nĩ oke ahana ta niĩ, oke ahana ta niĩ, no ndũgoke na roho waku, tondũ nĩ tũĩ nĩ mũrĩ roho mũingĩ. Ũka na roho wa Ngai na ũke ũnyue roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa, tũhunjie Ngai. Guo kanitha ti wa kũrinwo atheri. Mũndũ angĩenda gũgũteithĩrĩria na mabati kana agũteithĩrĩrie na gathimiti kana agũteithĩrĩrie na kĩangĩ kũnyita na Tondũ njĩra ya no tũgũcoka twake. Mũndũ ũngĩenda kũndeithĩrĩria na ũndũ ũrĩa wothe angĩenda, namba yakwa nĩ 07 17 561 415, 07 17 561 415. Yep. Thank you so uga ciugo cia mũthia nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Niĩ ciugo iria ingĩra andũ aya cia mũthia nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na tũthirite ningĩ tũingĩ mũno tũrekwo. We ũrenda kũhũra thimũ tene ũtinde ũkiuga nĩ ũtũmĩtwo ũnjũrage rĩ, we nĩwe mũcerere ũka. Ũndũ ũngĩ naguo wa kerĩ, tigai kũhũra thimũ itarĩ na kũrĩa irio, tondũ wahota kũhũrĩra thimũ wĩ ũgekora ũgwati-inĩ we mwenyewe, wĩkore we nĩwe wĩ njera gũkĩra ũguo ũrauga nĩ ũtũmĩtwo. Ũndũ ũngĩ naguo wa gatatũ, nĩ twambei tũcoke na mũciĩ, tũthondeke mĩciĩ tũgĩthiĩ kanitha-inĩ. Wa kana, atumia athuri nĩ morĩte magathiĩ kũhika, no korwo nĩwe waremirwo nĩ gũikara ũrĩa kwagĩrĩire, na waremirwo nĩ kwĩhaka maguta mega, na waremirwo nĩ gũikara ũrĩa Ngai endete, watinda na thithino ciaku, kĩremba kĩ mũtwe, ndũgacanũra njuĩrĩ atĩ Ngai augire ũngĩgacanũra njuĩrĩ nĩ raini ũrarenga, kaba irengeke no ũtũrie mũciĩ. Ngai wa muoyo amũririkane na amũrathime. Njĩtagwo Bishop Kĩama wa Kuna Siri ndani ya Nduma. Thank you so much, asante sana. Thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkagĩra gũka. Kabisa. Mũthĩ nĩ wahutia maũndũ mamwe marĩa makoragwo me contentious issues Nĩguo. cia maũndũ ma ihiko, gũikarania kĩhiko mũthuri na mũtumia. Nĩguo. Na watũtarĩria maũndũ mamwe matũgia. Mũndũ nĩ ambe athondeke gwake Nĩ mũciĩ. athondeke gwake. Na acoke ona athondeke kanitha. Na ndagathiĩ kanitha-inĩ athũkĩtie bedroom. Ĩĩ. Tondũ ũrathiĩ gũkora mũndũ rũme tofauti ya rĩrĩ, reke ngũteithie nĩgetha tũrĩkie haha. Tofauti yaku, tofauti ya kĩ yaku na mũhunjia ũcio wakora na mũndũrũme ũyũ watiga nyũmba, tofauti yake hatirĩ, tofauti yake no kuga nĩ pastor. Ũguo ũyũ no anyitwo nĩ merirĩria ma mwĩrĩ na akwanũre mwanũrĩre ũtarĩ wanũrwo we. Ona pastor. No nyita na tofauti nginya ya baba ũrĩa wanjiarire, thikĩrĩria, tofauti ya baba na sister yakwa nĩ tondũ baba nĩ amũciarire. Ona thikũ ici nĩ tũrona magĩkoma nginya na arĩa ao. Nĩkĩ? Kĩndũ kĩrĩa kĩonire nĩ kĩega mũno na nĩ kĩagĩrire gũkĩra mũka, ũguo akona atĩrĩ merirĩria mageka atĩa ũguo. So kũhonoka tũgetĩkia piũ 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 andũ nĩ ahonoku twakinya igũrũ, no honoke. Reke ngwĩre, roho nĩguo ũhonokaga, mwĩrĩ ndũrĩ wahonoka. Toria nginya mũhunjia atĩ kana nĩ ũgũthiĩ kuga Bwana asifiwe gwaku gĩtanda kĩga kĩu kĩage kũrũgama, gũtirĩ kuna kitu kama hiyo. Ĩĩ, mwĩrĩ spiritually, roho nĩguo ũhonokaga, mwĩrĩ ũyũ ndũrĩ wahonoka. Na ko mwĩrĩ ũyũ nĩ mũhonoku rĩ, tũngĩthiaga njaga tũtarĩ nguo, tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩ ũrabatara kwĩhumba, nĩ ũrabatara kĩratũ gĩkĩ, nĩ ũrabatara kũrĩa, na nĩ ũrabatara mũhiki, nĩ ũrabatara Mwĩrĩ mũkaguo. nĩ ũrabatara mũhiki. Ĩni mwĩrĩ, ĩni ona aya matahikanĩtie gũkũ ũraigua matihikanĩtie marakĩbatara mũndũ ũcio ũngĩthiĩ mbere-inĩ ya Ngai, Ngai akũguũrĩria arĩa maugĩte mwathani nĩ ndaire ngĩtharia, nĩ tharĩtie mũno, mwathani ndekera. Nĩkĩ? Tondũ mwĩrĩ na kwenda kwaguo igatigwo gũkũ. Ũyũ nĩ mwĩrĩ wa kũbutha, twĩragwo twakinya igũrũ tũkaheo mwĩrĩ mwerũ. Nĩkĩ? Tondũ mwĩrĩ ndũrĩ wahonoka, na mwĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ũkahonoka. Mwĩrĩ ndũhonokaga. Mwĩrĩ ndũngĩhonoka, spirit, ngoro nĩyo ĩhonokaga, roho. Na nĩkĩo aiguire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndakwĩra ona niĩ ndirĩ mũtheru. Ũguo andũ aya marakwĩra atĩ roho aranjĩrire nĩ honokete rĩ, gũtirĩ. Ona aya marutaga wĩira mũnyoroku, ona aya ũraigua makĩĩta maprofetesi. Ai, mũndũ wa Ngai, haha nĩ tũtigĩtie rũgano. Mũndũ angĩ wĩna mathĩna na maprofetesi we? Niĩ ndĩ na thĩna namo maprofetesi maya, tondũ nĩ maratũrathĩire maheni. Kaba mangĩrarathire ma, no marathiĩ mwena ũrĩa kĩondo kĩreka atĩa na mwena ũrĩa gĩtũngũrũ kĩraigĩrwo metha-inĩ, makagarũra raini. No aya anene matiũragio, no ithuĩ atungati arĩa tũreyũkĩrĩria nĩ ithuĩ tũhũragwo, tondũ aya nĩ marahota kwĩrana na aya mahota kwĩrana na aya, na nĩ marathiĩ na ngari ndu ndungu, ithuĩ tũthiaga magũrũ ta ng'ombe cia Mathai ikĩroka gũthĩnjwo. No tũtikĩrĩ na thĩna, Ngai nĩagatũririkana. Ti ng'ombe cia Mathai ikĩroka ikĩroka gũthĩnjwo, na nĩkĩo ũrona magĩtwagĩra rĩrĩ. Gĩtĩ tarĩu mũthĩ ndĩroreire kanyamũ kangĩ gegwĩkagio gaikirio handũ kandũ matarĩtwo 1 2 3, ũretua mũhonoku ĩ, ũgetua mũthingu ĩ, matarĩtwo meho matarĩtwo. Nderorera andũ acio rĩ, nĩ ndungata cina nginya na kara, no maũndũ marĩa inyuĩ mekwĩragwo, maũndũ marĩa mũreka nĩ moru mũno na mũretwo mwĩ kanitha-inĩ. Ũguo rĩ, mwĩrĩ ndũkahonoka, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhonoka. Haya, thank you, asante. Getũrĩkĩrĩrie. Thank you so much, tũgacokeria ngatho cia mwanya mũno. Ũcio etagwo Bishop Kiama wa Bottom Up Church, New Akorino Church, na nĩ akorwo agĩtũtarĩria tũtuĩke a gũkorwo tũkĩmũsupport nĩgetha akorwo agĩthiĩ na mbere. Nĩ tũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa tũkũmwĩta na agatũhe maũndũ ngũrani ngũrani, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩ-subscribe na ũgĩ-share na ũgĩ-comment, tũkwĩraga ũcio nĩ ũndũ wa goro mũno, wa bata mũno, na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. No nĩ tũririkanaga tũgaikara tũgĩkwĩraga na tũgĩkũririkanagia na tũgĩkũririkanagia nĩ atĩ nĩ ũrabatara gũkorwo wĩna kũndũ gwaku, na kwĩna andũ aingĩ mũno me nja ya bũrũri na makoretwo makĩũria atĩrĩrĩ, hihi tũngĩenda gwakĩrwo nyũmba tũgwĩka atĩa? Tũgũthiĩ gwa Promito Sacco. Wathiĩ gwa Promito Sacco marakũhũthĩria ũndũ ũndũ kahũtha kahũtha kahũtha, na marakwĩra atĩ we angĩkorwo ũrabatara gũkorwo wĩna kĩea, wakorwo wĩna kĩea ũthiĩ ũkamera ũrenda bedroom cigana ũna, ũkerwo nyũmba ya bedroom 2, 3, 4 kana 5 kana 6. Wamatarĩria ũguo rĩ, mũgatarana mbeca, mwatarana mbeca o magoka magagwakĩra, mũkarĩhaga oro kahora oro kahora. Wĩ hau na gĩtanya rĩaku nĩ ũkorwo wĩna gwaku mũciĩ kana gũkorwo ũtegũkombora, ĩtĩkĩra kwanina Promito Sacco nĩgetha wĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩanĩria hamwe nao magũteithĩrĩrie ũrĩa ũngĩgĩa na gwaku. No mahũrĩre kũhetũkĩra namba ici cirahĩtũka thĩinĩ wa screen ĩno yaku nĩgetha ũkorwo ũkĩmoria ciũria. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ ũrĩa ũkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ na njĩra ya gũtũthikia na gũtwenda nginya hau tũkinyĩte. Ngai akũrathime. Niĩ njĩtagwo Ngugo wa Karanja MC. Tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai witũ enda. Nĩ wega.